Ni mwaka wa 2024 o haria hothe uri mwirorerwa Inooro TV tugakunyita ugeni mitambo-ini umuthi tabarira-ini ya uge waku na umuthi tugukorwo tukiaririria maundu megie ungumania guku bururi-ini nitugukorwo na ageni aria megukorwo magituteithiriria kumenya kana bara ya ungumania iria ikoretwo kuo gwa kahinda karaya kana ni ikoretwo ikigia na maciaro ririkana ona president wa kana Uhuru Kenyatta ni eregete kuga ati o muthenya bururi uragwo ni shilingi bilioni 2 kumana na ungumania. Na ukiririkana muthenya wa ira ma minister amure niguo maragitirihirwo gukorwo magithurimwo ni turaiguire utonga wao wothe nigetha maingira haria matikae gukorwo makiya mbeca cia muingi ni tabarira ya uge waku haria hothe uratwirorera no hingo turambiriria nie njitagwo Gishimo Joseph na ngugutiga mwena uyu na gathoni tucemanie mwena uri ungi tukiaririria ndeto ino yothe igie ungumania ro ndumwe na andiki itwa mohoro aria mekona citiganite cia bururi wa Kenya. Na riu mwiroreri twambe tukumenyithia maria tukuhaririirie gukinyagia ithaa riri ni njitagwo Gathoni wa Njihia na tukiambiriria ni miaka iri thutha wa waki wa thoko ya kiriu ya Githurai 45 kaunti ya Kiambu kurika na onjoria matire maheo mwerekera wa uria mekurutira wira thoko-ini ino ta uria merigereire. Thoko ino iria yakirwo rungu rwa utongoria wa uria wari president Uhuru Kenyatta na ikihingurwo ni president William Ruto itigitwo itari na wonjoria urathie na mbere. Onjoria riu marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu imahe mwerekera uria kwagirire. My appeal to whoever party is concerned na mambo ya na the welfare of the traders of Githurai market. First of all, we appeal for clarity about whatever happened during the balloting process, because it will never be business as usual as long as there is no clarity, as long as we do not have the right people acquiring the stalls kwa hii the Githurai modern market. Hii Githurai market ilifunguliwa na Ruto mwezi wa 8 last year officially, na akafungua soko, watu wakawa waingie kwa hii soko mpya. But vile alifungua hii soko tulikuja tukaingia na ikasemekana ya kwamba kuna watu wameusiwa ile soko kumbwa pale. Ugawaji wa soko au kwenda venye tulikuwa tunatarajia. Tuliona nyuso mpya sana. Hapo ndio tulikuja tukajiuliza soko itaenda hivyo tukiwa tumejiangalilia. Tulijaribu kung'ang'ana hadi tukaenda kwa kwa trade department ya trade ya county government. Wakati tulifika huko wale watu waliweza kupenya, na wakati waliulizwa sisi ni akina nani, walisema sisi watu wa Githurai. Wacha listi letwe, kwa maana tunajua watu wengi walipewa si wa Githurai. Hakuna mtu wa Githurai atujui na atubahatishi. Kabla hawajafikiria ati ni kututoa ama ni nini, watupatie soko imeisha, ipatiwa wana Githurai. Na banene ya imwana kuma thukuru-ini cia kothi cia moko kaunti-ini ya Kilifi nimonekete makiaga kurikia mathomo maya na njira nene makiringithanio na arutwo airetu. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo morite anake anini gutwarithia na mbere kothi cia moko kuona ni cikumateithia kuhurana na wagi wa mawira. Na roho aciari hamwe na arutwo aria marikitie kothi ici ni maroria thirikari kumahe mieke ya mawira riria yoneka niguo mahote gwitwarithia na mbere. Wengi wale wenye wanavumilia paka mwisho katika training ni wasichana. Ukiangalia vijana wakikuja wanakaa, alafu kuna high dropout wanakuja wanajiunga, baada ya kupata ule ujuzi hawaendelezi paka mwisho. Tuweze kuelezea watoto wetu hata kama hawajaweza kufika kiwango cha juu cha masomo, hata bila ile elimu ile basic, sisi tunafundisha skills ambazo
Hata hivi kwa leo ukapita hapa Malindi huku stage na kwingine utapata masaluni zimefunguliwa, maduka za kushonea manguo zimefunguliwa, utapata wana Brighton wamejaa pale. Ombi langu moja tu kwa serikali ni kuwa hawa ambao tumewatengeza pale nje watasaidia. Nao aikari kuma gicigo kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ne magunekete na motungata ma urigiti utari marihi motungata maria mahaririirio ni thibitari wa Kana na kuringana na arigitani mirimo iria kaige yumanaga na heho neo igumeire na gicunje kinene kia aikari guku naguo wagi wa besha wa kurigita ugakorwo uri muhinga munene kuri aige wacuka wa kiarie ari na ripoti makirio. Aikari aya a matura matiganite gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo magomanite thibitari-ini uyu niguo guthurimwo miri o mundu agitariria thina wa mwiri uria umukinyitie guku ari na matanya ma kwamukira urigiti. Gicunje kinene kiao makigweta guturwo ni marungo, kuganda mwiri, homa gatagata-ini ka mirimu ingi iria yumanaga na heho. Mirimu ta kuganda mutaru ni ngandaga moko maguru ria kwina heho na pneumonia. Igua heho maguru na kuigua mwiri utai na hinya ndu wa heho iyo. Hede na heho ri ni kuroka mathina maingi ma marungo. Taru tuge ta andu aria makona thina wa arthritis ni makoma makigua heho muno ni magiekaga muno ni undu nginya mithiire no ri no mahota guthondekwo na kuheo ndawa na maume mari teithikite mamenye uria mari otaga guikara ta mahinda ma heho. Ma marungo ri ni mathiaga magatura ni undu wa heho ni ukaga ringi kaigua ni waturwo guku maru-ini guku maguru wothe ugakorwo ni urekanje riu wakigua thina ucio wa maguru. Kuringana na Milka Nyambura uria ni mutaaramu atariirie mweri-ini wa mugwanja na wa kanana mirimu ino ni ihagiriria makiria na hari bata wa muingi guikara ugithurimagwo mahinda kwa mahinda. Kwage na heho muno ri ta mweri wa mugwanja ri mirimu ya arthritis ni ukiraga muno na iguru muno na kugia andu especially guku marungo-ini na ukokora andu aria akuru mostly aria me dawa-ini iria cia chronic illness ni ma affectagwo muno nikio tukite muthe tukadecide kumateithia nigetha mateithike. So currently murimu ucio iguru muno especially arthritis, diabetes si iguru muno. Oho ni ongereire ati ona ciana irio hatikaini ya kugumirwo ni mirimu ino. Upuza horo wa murimu wa arthritis makugaga no mirimu ya andu akuru acati andu akuru. Murimu ucio ndiri mundu tanginyita ona mundu na munini ona mundu mwithe ona mundu wa middle age ndiri mundu tanginyita murimu ucio. Motungata maya ni matugiritio ni aikari ya guku makiuria matabanagio mahinda kwa mahinda. Tena muno tondu ringi no ukore mundu ringi ni endaga guteithika na ringi ndari na mbia no ona riu mundu no ota guteithika ni undu wa free screening iyo tondu he mundu angihota gubatara ringi kurorwo no ringi kimuko ndari sawa ki na mbeca. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Mwiroreri na riboti ya Wacuka wa Kiarie niyo iratutirihira mohoro maitu ma ithaa riri na gutuhe mweke kurika ndereti-ini itu tabarira-ini ya uge waku umuthi tukiaririria ciegie bara ya ungumania na ririkana nawe mwiroreri no ukorwo kiaraniria na ithuĩ kugerera namba ya ndumiriri nguhi 2288 kana Gathoni wa Njehia kuria Facebook Geshimo Joseph ona kana Facebook ya Inooro TV ukorwo gitwira hihi twita bururi hari makinya tukinyukitie hari bara ya ungumania na hihi bururi ukoragwo ugicoka na thutha itina rigana atia riria twathie na mbere na kwandikithia riboti cia ungumania. Kwa ihinda riri kwamba gugutwara mukiro uria ungi wa studio kuri Geshimo akorwo agitutwarithia itina ria mbere. Negatho Gathoni wa Njehia na no tuthiete na mbere wega ari muthenya wa mwambiririo wa kiumia giki na ngakihoka o nawe haria hothe uri ni urakenerera umemerekia wa tabarira ya uge waku guku kwa Inooro TV na no wega uthie na mbere ugitwandikagira kuhitukira njira citu citiganite na nigetha utwire kuria uri ungumania urawona atia. Mwena wa studio ndiri waika ndina ageni eri ngire na mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ ni agikoragwo akiri muhari-ini wa mbere muno makiria kwariria Mbeũ Njĩthĩ ni agutwira Bwana Derito karibu sana na thengio muno Paul Njenga ni muthikabu muhunjia kuria AIPCK na nigetha tuone itebili ya kanitha hari uthii wa na mbere oro ndumwe na kuhurana na ungumania guku bururi-ini ndimuhe kanya mbugeithania. Thengio muno Bwana Geshimo na gacokia ngatho ni ndereti no njega twinayo muthenya wa umuthi
ninge ngacokia ngatho tukoretwo na weekend njega ira ni uraiguire mbitĩka cia andũ ethĩ kũrĩa mwena wa Embakasi marafiki rĩracindire na ningi nonete ningi mbei njithi ũrĩa twĩnyitĩrĩire na tukageria gũkorwo twĩ involved harĩ maũndũ ma bũrũri na asanteni sana. Karibu sana. Mũhunjia hihi tũgeithie na ũgĩtwĩre kũrĩa umba gũkĩhana atĩa thutha wa kanitha mũthenya wa ira? Wambere nĩ gũcokia ngatho bana Gĩcimũ nĩ tondũ wa mweke wa kũheo tũke nĩgetha twarĩrie ũhoro wa bũrũri. Marĩtwa mau gwatogwo waiga nĩ Bishop Ojenga na ndungata na kanitha wa AIPCK. Gwitũ nĩ kwega njikaraga Limuru heho nĩyo nyingĩ nĩwe menya nĩ kuo kĩrugagĩrwo na rĩu ũmũthĩ arĩ mandi tũtiendaga gũgĩũkĩra tene no rĩu nĩ tondũ wa gũka nĩ ũndũ wa bũrũri nĩtwakĩhota gũka thutha wa mĩnoga ya ira nĩ gũcinwo na tũmaĩ tũhiũ gũkũ nĩ mũciĩ wa Tukinda Ũtana. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kanyu na twambĩrĩrie o harĩa tũratigĩrĩire mũthenya wa ira. Nĩ tũronire CS nominee minister amũre erũ nĩ maragĩtirihirwo gũkorwo makĩrorwo kana magĩthũrimwo. Tũraigua nginya kwĩna mũndũ wĩna ũtonga wa makĩria ma bilioni 1 na ndikĩũĩ inyuĩ na anake arĩa ũtongoragia mũroya ndeto ĩno atĩa? Gĩcimũ maũndũ mamwe tũrona nginya harĩ vetting process ĩno nĩ magegania na tukiuga nĩ magegania tũraumĩte handũ haritũ nĩguo tũke haha atĩ nĩtũgũkorwo tũgĩthura cabinet rĩngĩ mũgathe nĩ agũthura cabinet rĩngĩ na ĩthiĩ through wa vetting na twarora maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ ĩraragĩrĩria tukiuga ũhoro nĩ ũhoro ta ũyũ wa ungumania nĩ tũrona andũ mena nginya marũa megeretwo matiagĩrĩire kũnyitĩra wabici ya thirikari na nĩ marathire vetting na maretetera mena marũrũ mũno koguo tukona ta mbeũ njĩthĩ nĩ ta mũgambo witũ ũtaraiguo nĩ ta kũronirwo tarĩ kaũndũ ga kũnyihia marũrũ na tũthiĩ na mbere na bũrũri. Mũhunjia nĩ ũreyonera ũrĩa mũndũ aragĩtangatha ũtonga wake na agakiuga niĩ ndĩ na mbeca ici nĩgetha koguo kũngĩgakinya handũ atĩ akorwo mbeca icio nĩ ciongererekete nĩ gũkamenyeka kũrĩa ciauma kũringana na mũcara ũrĩa ararĩhwo. Ndeto ĩno gĩtĩ kĩrĩa wĩikarĩire na maguta maku ĩrakwĩra atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ wega kuga nĩ wega gũtangatha ũtonga ũrĩa mũndũ enaguo nĩgetha nĩ tũkũhota gũtara atĩ mũcara ũrĩa mũndũ aheagwo ũigana atĩa na gatagatĩ ka mũcara ũrĩa mũndũ aheagwo nĩ ũrĩkũmenya atĩ thutha wa mĩaka ta ĩrĩa magĩikara mĩaka 3 nĩ ũkĩmenya aheagwo mũcara wa 800,000 kana milioni 1 ona ũngĩgĩtara nĩ ũkĩona akĩrĩkia mũcara ũrĩa angĩkorwo enaguo no wega kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũratangathagĩrwo ũtonga ũrĩa nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marokaga. Wa mbere andũ arĩa tũragĩa nao tũtirona tarĩ aruti a wĩra tũrona nĩ andũ a gũka gũcaria mbia gũthũkũma moka wĩra na mũndũ wĩna ũtonga ũrĩa wothe agĩũka wĩra-inĩ oka kuongerera ũtonga makĩria o rĩrĩa kuma na atĩrĩ kwĩna andũ angĩ methĩ na mena experience na andũ kinya na mena ngoro ya ũtungata no matirahota kũgĩa na mweke wa gũka kũheo wĩra nĩgetha nao meyũkĩrĩrie tũgaikora atĩrĩrĩ o ũrĩa kwĩragwo atĩrĩ mbura yuraga iria-inĩ rĩ no kuo kũrathiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũgagĩtwĩkĩra guoya na tũkaigua tũrĩ aritũ kũrigwo atĩrĩrĩ nao andũ arĩa methĩ magokĩra rĩ na nĩkĩo Gen Z magĩũkĩte na kiumia gĩkĩ maũndũ mangĩaga gũcenjia nĩ kĩũĩ kũrĩ na 8 March ĩrĩa ĩgĩbangĩirwo tarĩki 8 no nyende kũigua maoni manyu hihi kana matanya manyu nĩ mamũrĩkĩtwo thĩinĩ wa ũcagũrani ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kana ũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũronire mũndũ ta Wycliffe Oparanya agĩthuthurio ciũria cireyumĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania na anekũĩrwo anaiya kĩgĩna kĩa mũingĩ kana kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru. Nĩ tũraigua andũ aya o aya marahũraga thirikari hau kabere rĩu nĩo me mwena wa kũmĩtetera. Gĩcimũ niĩ ndĩ ta mũndũ mwethĩ ndikuga maratetera thirikari ndĩrona nĩ political class ĩnyitanĩte rĩu ĩgĩtũnine harĩa tũgĩtigarĩte tondũ angĩkorwo tũrokire haha nĩ ũndũ wa Gen Z niĩ ndinona Gen Z ona ũmwe ũrakonsidirwo oke akĩarie maũndũ marĩa mabatiĩ ningĩ agĩkorwo maũndũ marĩa maratũhinyĩrĩria nĩ maya tũrarĩrĩria maungumania rĩ tũtiagĩrĩire gũkorwo na mũndũ wagĩrĩire wĩna ũcuke o wothe wa ungumania arĩ panel-inĩ ya vetting
Ningi ha kurerwo mundu agoka akauga ati utonga wakwa ni 2.6 billion. Twenda andu ethĩ ni turaigua tari gutwitira tutie na kanyamu na turiahinyiririe miuko. Koiguo turaigua mundu arugama uga ati ena 2.6 billion. Waririkana no ukorwo urairio ni ngumu na icai ukaigua ruo muno weta mundu mwete. Koguo anake mena uma wa gukorwo magika nane kuringana na uria maundu marathie. Kuroneka ta vetting ino tari maundu irathukirie na anake mena ruo ruingi muno ngoro-ini. Muthikabu ngirora kuria kanitha-ini ni mugikoragwo na mbeu njiti na hau kabere ni tuonaga kwihingo kanitha wari voko kana kanitha waragia na mugambo munene maundu mathie uru. Thikũ ici kanitha tutionaga ukiaria wega kana ukiruta thauti ya iguru hingo iria maundu marathie uru. Kuria wina Gen Z na inyuĩ kanitha itemi rianyu rihana ati? Undu ria kuria ni ati uria bururi uthiite ugikuraga niguo maundu macenjagia. Na nĩ wega kuga maundu maticenjagia mwena ũmwe, macenjagia kũndũ guothe. Na ũgaikora kinya ona kanitha-inĩ maundu no maracenjia. Na kanitha ũrĩa wakĩrĩ kuo tene tiguo wĩ kuo rĩu. Ona ngoro kiugo no kĩrĩa kĩmwe. No nĩ ũgũikora maundu maya mothe nĩ mararituha. Twĩna Gen Z thĩinĩ wa makanitha-inĩ maitũ. Na nĩ andũ arĩa maragerera moritũ-inĩ maingĩ. Tondũ ona ithuĩ ene nĩ tũrarituhirwo kurigwo rucio rwao rwiha. Na nĩ wega kuga rĩrĩa twĩna kanitha-inĩ matirĩ mawĩra na matirĩ na maundu menamo tukoragwo tarĩ bomu tũigagĩraga. Tondũ no mũhaka ta kanitha tũcũthĩrĩrie rucio rwao. Na mũndũ ũyũ akorwo ndarĩ wĩra na ndarĩ na hinya na ndarĩ na mwĩhoko na no matukũ make no marongerereka. Rĩu athiaga agĩkoragwo atĩ nĩo tũrakorwo twĩna mahoya maingĩ, matirahika matirahikania, matirĩ na mwĩhoko. Rĩu nĩ ũgũikora kwĩna mathĩna maritũ. Rĩu koguo rĩrĩa twĩnao nĩ tũrerigua nĩ tũkũhota kwaria. No nĩ wega kuga atĩ nayo rĩu mĩgambo itũ rĩmwe nĩ ĩremaga kuma. Tondũ wa mbere thirikari ĩno rĩ nĩ associatagwo na kanitha. Tondũ nĩ ahotete gwĩtonya kanitha-inĩ mũno-inĩ. Koguo naguo rĩu gũkĩragwo mũcaria no mĩrĩte rĩ nĩ ndionekaga. Rĩu rĩngĩ thauti nĩ ĩraga kuma na kũrĩa nayo yoima rĩ kanitha rĩaikirio mũhuko. Rĩu kanitha nĩ yatonyire thirikari-inĩ. Rĩu thauti nĩ ĩrarema kuma mũno. Na koguo na twĩna Gen Z rĩ nĩ tũrakĩmomeria tũkĩhunjagia tũkĩmera Ngai no agũka. No rĩu rĩngĩ nĩ tũkũremwo rĩngĩ gũkĩrũa mũno. No tũrakĩhota gũikia kamũgambo. Ona ngo gatiraiguĩka mũno rĩ no karĩ oro kuo. Tondũ ngĩrora ta wira ũngĩrora Archbishop Muheria kwĩna maundu maingĩ mũno araririe. Koguo kanitha rĩo na thauti no rĩngĩ kwĩna thauti taragĩkinya. Ningĩ rĩu thauti citũ ikinyaga rĩrĩa wagĩkora nĩ irahota kũmemerekio. Rĩu koguo warĩria kũrĩa gĩcagi-rĩ ndũraiguĩka ta waria. No kanitha no ũrakĩaria na nĩ ũkĩrĩ mahoya-inĩ tondũ no Ngai ũrĩgĩtũteithia. Thank you. Nderito wodi waku nĩ ũrĩkũ wegemaine mũno makĩria na kanitha tondũ o anake aya ira wa njĩra mũrarĩ mũbira. O anake aya marathiĩ mũbira no mambaga kũgera kanitha-inĩ. Hope ĩrĩa yaheanagwo tene nĩ ũrona tara maramĩthikĩrĩria. Gĩcimo tũgũthikĩrĩria andũ ethĩ tũtarathikĩria kanitha. Nĩ tũthikĩrĩirie tũgathikĩrĩria na mwĩhoko nĩ tũrona taratũkinyĩra tondũ rĩrĩ harĩa ũrerwo ũmĩrĩria toguo mũtungatĩri atwĩra atĩ Ngai no agũgĩũka. No haha ũretereire Ngai he mũndũ ũngĩ ũkaheana mirioni 20 na hingo thĩna ũrĩa uma naguo rĩ uma thĩna wa school fees ona wa 5,000. Mirioni ũcio 20 ingĩheo andũ o mũndũ 5,000 twathomithia andũ 400 na kanitha ũcio ndũgũkinyĩtie andũ 400 arĩa magũikarĩte hau. Koguo nĩ tũrona mbeca citũ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩtũteithia igĩtũhe service tukiuga na nĩ ũrigitani. Mbeca icio mirioni 20 ciaheanwo mũthenya ũmwe kanitha ingĩtwarwo thibitarĩ nĩ thĩna wa nda nĩwehera. Ingĩtwarwo mbĩtĩka ya mĩbira ta ĩyo tũrarĩ nayo season ng'ima ona ndĩrĩaga mbeca ta icio timu ciothe cia Eastern Zone. Koguo tũkona maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyitĩrĩrwo nĩ ta kanitha ũtũrekereirie na maũndũ maya mothe nĩ ta kanitha watũnyitagĩrĩra kuma kĩambĩrĩria. Angĩkorwo nĩ maũndũ ma andũ ethĩ nĩo matũnyitagĩrĩra nĩo matwaragĩrĩria na rĩu nĩ tũrona ta haragĩa na kĩ no tigithĩkanu. Mũthikabu kũngĩkwo atĩa nĩgetha ũndũ ũyũ wothe mũkorwo mũgĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ mũno makĩria matige kuga tondũ ona kaingĩ ona ũgĩthiĩ ũguo na mũthenya wa kiumia nĩ ũragia nake nĩkĩ mũtarathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũragĩthiĩ gwĩka atĩa na tũtirĩ na gĩa kũrĩa. Ũndũ ũyũ nĩgetha ũthire tũbatiĩ gwĩciria na njĩra ihana atĩa namba igĩrĩ. Andũ aya kũratuĩka wateti arĩa marehaga mbeca cia ungumania kanitha mokaga kwamba gwĩtheria.
Rĩmwe nĩ watirĩrio nĩ wega kuga wa mbere tũrĩ aciari ta ndĩ mũciari wa Gen Z kũngĩaria ũrĩa wĩ kanitha-inĩ rĩ ndĩamba kwaria kinyoro rĩa wĩ gwakwa na ruo rũrĩa rwĩ na niĩ ndĩ na ruo rĩ nĩruo ndĩratanĩrwo rwĩ na aciari arĩa angĩ tukiona anake aitũ na airĩtu aitũ kũrĩa marĩ andũ acio Gen Z ũndũ ũrĩa wĩna thĩna nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũragweta ũhoro wa ateti magĩũka kanitha-inĩ no wega kũmenya twĩna makanitha maingĩ mũno tondũ twĩna makanitha makĩria ya 800,000 arĩa marĩ registered na rĩngĩ kũrĩa gũtindagwo rĩ mathiaga makanitha 10 koguo ti makanitha mothe mathiagwo no rĩu rĩ ona ithuĩ rĩ twĩ kanitha rĩ nĩ tũcaragia ona ithuĩ mĩaka rĩngĩ tondũ twĩna programs nyingĩ tondũ niĩ no hũthĩre thĩinĩ wa ndaũci cia ndũgamĩrĩire nĩ atĩ tũracaria ũrĩa tũkũhe anake aitũ arĩa matarĩ na kothi tũcaria ũrĩa mangĩgĩa na skills nĩgetha marĩ na skills icio nĩ mekũhota gũthoma koguo nĩ tũramageria na rĩu rĩmwe ona tũkĩaragia ũhoro ũcio nĩ tũrakora atĩrĩ naguo hinya ũrĩa wĩ kanitha-inĩ nĩ ũrarema tũgakĩgĩa na ihinda rĩa kũigua atĩ narĩ korwo twakĩigua ũcio wĩna mirioni 20 rĩ no ũkĩ agĩtũcerere tũhote na ithuĩ kũhingia atĩrĩrĩ Gen Z ĩno nayo tũmĩteithie ihote kĩoneki kĩu twĩnakĩo gĩa kũmakũria tũkĩgĩe nakĩo no ũndũ ũrĩa ũrathiĩ nĩ kũigua atĩrĩrĩ matithiaga guothe ona ũngĩrora tondũ inyuĩ mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ rĩ ũkũigua marĩ kanitha 5 6 icio ingĩ 100 mau mothe matirarĩ kuo koguo nĩ tũrahoya atĩrĩrĩ Ngai agĩtũteithie atĩ tũgĩe na ũndũ ũrĩa tũkũhota gwĩkũria tondũ rĩu nĩ ithuĩ twĩ nao na nĩ ithuĩ maratũrĩrĩra twĩ nao youth-inĩ na tũrĩ aciari twĩ nao ithuĩ rĩu wĩra ũrĩa twindaga nĩ aciari mahoya tũhoera mwanake wakwa hoera mũirĩtu wakwa na ithuĩ tũrakorwo tũkĩreherwo maratathi mũũ nĩ ararĩkire university tũcarĩria wĩra koguo nĩ kũrĩ na ona ithuĩ nĩ tũragiginyana mũno na twĩna ruo tondũ kũrĩa ũngĩtwara maratathi marĩa ndũrĩ kũrĩa ũngĩhota gũcarĩria mũndũ ũrĩa wĩra ndũrona na ũrĩa ũngĩhota kũmũteithia no nĩ tũrĩ na ruo ta kanitha tondũ nĩo twĩ nao na no maikara ahũtarĩ na nĩ arona keyboard ĩ harĩa rĩ nĩ arona PA harĩa rĩ no ũrĩkĩ igua no ĩgethire ndabaye kũmũgeithia o ndaingĩ bwana tũbe tũthiĩ no tũthiĩte na mbere wega mũno makĩria mwĩrori wa Inooro TV ndenda twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ gwĩ Gathoni nake makĩrĩ hamwe na Samuel Komo ũyũ no wa kuma kũrĩa gwa Transparency International atũmenyithie ũhoro wĩgiĩ ungumania honge nacio iria cibatiĩ gũkorwo cigĩteithĩrĩria harĩ mbara ĩno ya ungumania nĩ ciraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire Gathoni. Thengio muno Geshimo na mwiroreri ndukariganirwo ati no uthie na mbere na kwaraniria na ithuĩ kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi iria ni 2288 na no tugukorwo tugithoma mawoni maku na undu umwe na wacemania na mwandiki witu wa mohoro kuria matũra-inĩ ndukariganirwo kuheana uge waku no tugicoka guku studio bwana Samuel Komu karibu sana kwa Inooro TV. Thengio muno na gukaribisha Thengio muno. Mureta gikundi kia Transparency International kuri no thuthuria mwirega gwika wa wegi ungumania na bururi wa Kenya gugituika we namba 126 gatagati ka mabururi 180 kuria mwekire uthuthuria ucio na rimwe hindi ria uthuthuria toyo waumira ni wigua Kenya makiuga aca ona ni twaicirwo twagirirwo gukorwo turi na bemwe muri tage kundi gya kurwa na ungumania ni maundu mari kumuroraga nigetha mukinyanirie na beno na riria muigwa a Kenya makiuga ona twagirirwo gukorwo ige iguru ni muonaga ta bururi utarakinyukia makinya maria magirire. Thengio ithuĩ ta Transparency International wa mbere twĩ gikundi gya kindu twitaga NGO na wĩra witũ ukoragwo wĩkũ kugeria gusupport kurana na ungumania na gukigeria gupromote kindu twitaga good governance kana kuhakisha maundu ni mari kuria mahana na kindu kĩa mbere kiria tugeragia gwika muno ni kwaria kumana na point ya information kana kwaria kuringana na uria andu marauga na kumana na uthuthuria uria twikaga riu kindu kiu wari uhoro wa kio research yo tumita corruption perception index mawoni ma mwananchi uria maundu marathi matwaritwo whether ni county kana thirikari ni nene na kindu kia mbere ni kuonania miaka ĩno ĩigana na mĩhetũku bururi wa Kenya dukoretwo gĩka wega uhoro-inĩ wa ungumania na indo iria turoraga ni wa mbere
andũ marona atĩa ũhoro wa watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo na gũbuatĩrĩrithio. Wa kerĩ, kwĩna maũndũ marekĩka watho ũka implement kana ũgekĩrĩrwo angĩkorwo gathoni nĩanyitĩkana na ũndũ na watho ugĩte ekuona nona nĩ arabuatĩrĩrithio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũcokaga tũgathiĩ ho tũkarora sector tofauti tukarora tukoria mũndũ kana andũ marona nĩ sector ĩrĩkũ ĩna thĩna mũnene mũno kana ĩna ungumania mũno. Rĩu tukoragwo tukĩhewa experience cia andũ kũringana na ũrĩa wonete ũndũ. Nĩkĩo twamĩta nĩ perception ũrĩa we wĩtaga thoni ũrona na experience yaku. Rĩu ĩyo nĩyo tũcokanagĩrĩria uge ũcio wa andũ ĩgakorwo ĩ report ĩgekwo analysis na kila kitu igakorwo tũgĩcompare na mabũrũri mangĩ ũrĩa marathiĩ kumana na watho, kumana na andũ ũrĩa marona gũgĩcenjia, kumana na makinya marĩa marakinywo kũhakikisha nĩ tũracenjia. Na ũguo noguo ũthia ũroretwo nĩ bũrũri. He kĩndũ tũreta blacklisting bũrũri wĩrĩga gwĩkwo juzi na ũcio ti ũhoro wa Kenya, nĩ ũhoro wa worldwide. Tukerwo tũtikinyĩtie kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩ tũracoka na thutha handũ ha gũthiĩ mbere. Rĩu tukoneka tũtireka wega tondũ watho ũrauga no he promises tuheanĩte ta bũrũri atĩ nĩ tũgwĩka nona nĩ tũkũrũa na ungumania, nĩ tũrĩmĩkaga sure andũ institution iria irarũa na ungumania nĩ iraruta wĩra wacio, tũtikũgiana nacio. No rĩu wathiĩ mwarorwo rĩngĩ ũgakora Cira Waira Waiyo Oparanya ararĩ na Cira, EACC irauga Cira wake ndũrĩ na no ũndũ kana ndũkinyĩtie kĩwango, no nĩ Cira ũkoretwo ũgĩthiĩ na andũ aingĩ onacio mokĩte kũrũgama ndundu-inĩ ya mawaziri makoretwo na maũndũ maingĩ mena macira igoti-inĩ. Angĩ nĩ cira nĩ mũtwe no koneka ena mahĩtia, na nĩkĩo tũrauga hena thĩna tondũ tũtingĩkorwo andũ aya merĩtwo nĩ watho kana igoti rĩatua ena thĩna ndakinyĩtie kĩwango na bado mũtongoria wa bũrũri nĩ amaneana mbere ya bunge mekwo vetting, no already kwĩna indo igĩrĩ ithatũ cionanĩtie atĩ matikinyĩtie kĩwango. Na mwĩroreri nĩ gũkũ studio nĩ tũretĩte andũ a EACC no kumana na itũmi maugĩte kumana na itũmi itangĩrĩrĩkĩire marakanja uka interview ya muthenya wa umuthi. No tũgĩthiĩ na mbere bwana Samuel, tarĩu nĩ tũronire andũ aya maretagwo kana minister amure mundu akianĩrĩra utonga wake, na mũnoro ũngĩ wa thirikari nĩ gũkoragwo atĩ maabitha a thirikari o thutha wa mĩaka 2 mundu nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akianĩrĩra utonga wake. Tambo tũtarĩrie icio cierĩ nĩ watho ũmwe kana ĩno ya vetting ya CSS nĩ tofauti? No njuge wa mbere nyambe njuge gũtonga ti ũru, onacio maratwĩra mena bilioni kana mo. Wĩ Mũkenya na wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire wĩna right ya gũkorwo na kĩrĩa ũrĩ. No wa mbere process ĩrĩa ĩrahũthĩka ĩna mathĩna maigana ũna na nĩ worio ũhoro wa mĩaka. He kĩndũ twĩtaga Public Officer Ethics Act na nĩyo ĩkoragwo ĩkĩguide ũhoro ũyũ wothe wa declare kĩrĩa wĩna kĩo kana declare wealth, na yagĩrĩire gũthiĩ hamwe na kĩndũ twĩtaga constitution. Chapter 6 ya constitution nĩ rauga angĩkorwo we ũrenda gũtuĩka public servant, nĩyo twĩtaga gũtungatĩra mũingĩ, nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkinyĩtie kĩwango fulani, ũkorwo maadili mega, ũkorwo he indo ciĩkĩrĩtwo honesty kana kwaria ma na agacoka goka nĩgetha ũdeclare wealth yaku. No nĩma ũcio nĩ ũhoro wĩ watho-inĩ, no kwĩna challenge nene tondũ nĩ ũrakora kĩndũ twĩtaga katiba na Public Officers Ethics Act he handũ cithiaga itiratwarana. Ũgakora katiba nĩ rauga kwagĩrĩire gwĩkwo ũũ na EACC nĩo mena jukumu ĩyo ya kuhakikisha wealth declaration nĩ irekwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu kwĩna gaps cigana ũna tondũ nĩ ũrakora gũtirĩ na andũ aiganu ona kũruta wĩra ũcio. Koguo nĩ kuga ona ICC ĩkĩrutaga wĩra ũcio ĩna challenge nyingĩ mũno tondũ angĩkorwo tuga nĩ public servant othe magĩrĩire gwĩkĩrwo
ndungihota matingihota kuruta wira ucio wothe meika no nginya mateithio ni kiria kingi no ri wakora watho uyu ri wina gapu itaronania ni kiwango kiriko no nao ni gathoni ngina level iriku kana ni Wambogo nao ni public servant akuma hanaha kiu ni kindu kia mbere gia keri ni kina kiagirire ku declare riu itigaga kwi openio na nikio ronire umwe wa mawaziri akiririkana haria panel-ini akauga ni ariganirwo ku declare ngari ciake ni aririkana ena ngari ataugite iyo ronania challenge ingi tondu o watho ucio wina gap ya ati verification ya indo ici ona aria mareka committee ya bunge ikiritwo ya ku verify horo uyu ona o matire na guidelines njega tondu wagirire oko uraugite wina indo ici tondu ideally wagirire kuneana mbere kana ku declare mbere wagirire oko ni uraneanite oni mahotete ku verify indo icio ciothe magiteithagio ni ICC no riu hatire ne kioraigwa mundu aririka kiraririkana akorio ngari akauga ni ndirariganirwo riu icio ni imwe cia challenges iria ciho iratuma process ino ya ku declare wealth kana kiria wina kio ikorwo na challenges na igakorwo ndiri na umithio no muoroto wayo wariki muoroto wayo wari no irute wira uria kwagirire ko no irute wira uria kwagirire na kwina mabũrũri irutaga wira uria kwagirire muoroto wayo wari guteithia kuhurana na ungumania na njira cigana ona ya mbere ni tukuhota ta muingi gukorwo tukiona indo ciaku ni open na tukauma haha ha ku declare wealth tugoka ha ona kiuria kiria magirie uko makiuria ni indo ici ciaku no twire uria ucionete tondu hau ni raithi muno agikora twiraga ndiraruta wira na thirikari ri na ni turona andu magithikurira maofisi ma thirikari matirihetwo ri wacoka watwira we ni thiri urarihirwo ni thirikari ri tondu ni urari thini kana kindu ta kiu ri ukona hau ena thina wakeri ni kuteithia muingi tondu andu aya no amwaitu guteithia muingi riria wona kaundu na kuja karaririti uhoro wa wealth uyu ati ni mekuhota gu scrutinize na ku provide information kana kuheana more information agiko gathoni atwire na ngari 10 ni ukuhota kuonania uhoro ucio na andu mena haha nja ni marahota gwika ati no undu munene muno na niguo uteithagia ni guteithia kindu twitaga public trust andu aria muratumikira magakorwo ni maretikia na ni maramwitikia nigetha mukahota kuruta wira na muingi ugaga tari ungumania ni hindi iria mabilioni ma mbeca mora no muritage kundi gia kurwa na ungumania tatariria itemi riakwa ndenie ta mundu kiumbe uria njangagira gukinyeria ati mabilioni ma mbeca ni mora ungumania kindu kia mbere ithuĩ twĩ ta wananchi gwiciria ona ithuĩ ona tukiroraga aria mekuria iguru no twagire ni tukoragwo na jukumu ni tuhetwo jukumu na jukumu ya mbere ni gukorwo wi mundu urawajibika utahu ndatigirira ati nigetha mundu uria agie na public trust ni urahitaji gukona information kana umenyi wa uhoro no riu ni twarekereirie maundu mothe ngina riria ihinda ta riri ria Gen Z rigakinya andu mokire niguo turambia kwaria no uria kwagirire ni ati wina itema wagirire gutema ria gukorwo ni urahakikisha mundu uria ohete majukumu tondu tukimarihaga na mbia iria turengagwo ni areka kuringana na uria kurathi riu ukoraga ni agikone nie muhete wira haria DMCA direka maundu ona tiga kwaga kuruta wira ngina ndinyongereire maundu mangi ta maya turonaga ma minister baria marariho ni ekuhura mundu na ti justified ni egwika mundu undu kwina marerwo ni muraganite no group he undu ucio wothe ukihanika kuma na andu matanaria kuma na andu matanetekira guka matuike witness kwina mundu witikirire kuoya hongo nigetha akirie horo uyu kuo kindu kia mbere ni kuruta wira waku kindu twitaga citizen participation tondu rona ringi riria budget yathi guthomwo andu ni maheagwo opportunity ya guthi kwaria uge ni ki urenda no menye ni mbia cigana cia tengu no gathoni hatire hindi ugoka kunjuria uhuthirite kinatia na ndui ngina ni mbia cigana agikorwo ndagura itangi kana ndagura kindu ta macini o winayo hau ikorwo ni ya ngiri kana milioni
na ndũĩ kana ndĩanetwo mirioni 2 ona ũkambia kũnjũria kĩũria rĩ rĩu nĩ twagĩrĩire gwĩka ũrĩa twagĩrĩire twĩrĩtwo ithuĩ ta andũ othe citizens ku make sure nĩ tũrarora andũ arĩa tũhete wĩra tondũ marakĩrĩhwo na mbia iria twĩkĩte atĩ kwaria nĩ ithuĩ ta twĩ gĩkundi nĩ tũgeragia gũtindĩka andũ mũno tiga gũkira na ũhoro no andũ nĩ metigagĩra kwaria tondũ ndaria ndigakĩgĩrwo ta rĩu ingĩanĩrĩra mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ rĩ niĩ ndegũkĩngora harĩa ndĩ tondũ akĩrĩ na mahinya macio rĩu hau nĩ watũcokia mwena ũngĩ wa watho he kĩndũ twĩtaga whistleblower protection kana kũgeria gũprotect andũ arĩa maranĩrĩra bũrũri wĩna thĩna mũnene mũno tondũ ithuĩ tũtirĩ na tũrategemea mawatho ma kũgweta tu no ti gũ-provide ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ bũrũri nĩ hĩndĩ thaa ici nĩguo kwĩ process ya kũ-develop watho wanakorwo ho ũgathiĩ bunge makarega kũhetũkia ũhoro ũcio ũgakua mĩaka ta 10 rĩu nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩrio ningĩ tondũ ũrateithia we atĩ ndũngĩbutwo wĩra wanĩrĩra angĩkorwo nĩ ũhoro wĩ gũkũ nĩ ũgũkorwo na protection wanĩrĩra ũndũ na wigue wĩra waku wĩ at risk kana muoyo kana ona family yaku yani wĩ protected na no weherio nginya bũrũri-inĩ no rĩu gũkoretwo na mathĩna mau na nĩkĩo ũrona tũkoragwo na thĩna ũcio wa andũ kwanĩrĩra kana gũka kuga nĩ kũrathi na to bũrũri ona maũndũ mau manene ona kũndũ kũrĩa tofauti tũrutaga wĩra tondũ ideally watho ũcio wathondekwo nĩ kwagĩrĩire gũthondekwo watho okorwo nĩ wa Royal Media manyitithanie mawatho marĩa mathondeke policy yao ya gũkũ atĩ Gathoni angĩona mũndũ ũngĩ nĩ areka kaũndũ koru no kuga gũthiĩ gwĩkwo investigation na makinywo marĩa magĩrĩire Tukicoka hau ha andũ arĩa tũrakorirwo tukiona marĩkia gũthũrimwo mũthenya wa ira arĩa mamũrĩtwo ta minister president thutha wa president mokaga makanĩrĩra atĩ ũndũ wa mbere nĩ kũrũa na ungumania nĩ gũthinga mĩenya ĩrĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra no hĩndĩ ĩrĩa president anĩrĩra ũguo na mwena ũyũ ũngĩ acoka amũra andũ mena macira ma ungumania nĩ ronania wendi wa kũhukia ungumania hatirĩ wendi ona mũnini actually ona process ĩno yothe ĩrekwo gwĩciria twĩna no ndĩwĩtire ũhinga mũnene mũno tondũ nĩ njugire wa mbere mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa aheanire andũ matuĩke minister na already mena macira na maũndũ me igoti-inĩ kana ona mangĩ nĩ matue kumana na ũrĩa constitution ĩrauga mũndũ ta ũcio ndagĩrĩire gũkorwo akĩheo public office koguo hau ũkona hatirĩ na goodwill kuma gwĩ president ona process ĩno ĩgakorwo bado no itangi wa mathaa na mbeca cia mũingĩ tondũ twanona mũndũ ũmwe akĩtwo vetting na committee ĩyo ĩkaheana recommendation ndarĩ favorable kuoya no president bado nĩ athire na mbere akĩ-ignore recommendation ici na akĩmwamũra mũmwe wa minister koguo hau nĩ haronania hatirĩ na goodwill na kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno gĩkoretwo gĩ challenge one of the most challenging things nĩ gũkorwo gũtirĩ na political goodwill tondũ no ĩratũma kũgĩe na mbara ĩno ya legislature kana gũkorwo gũtirathiĩ wega bunge executive ona judiciary cigakorwo itiraruta honge iria cihetwo wĩra igakorwo itiraruta wĩra hamwe iria ciagĩrĩire gũkorwo ci kĩũmbe ta EACC na wĩra wa kũhũrana na ungumania ũgakora ndĩraruta wĩra independent ũrĩa kwagĩrĩire kana ũrĩa constitution igĩte ũgakora executive kana office ya mũtongoria wa bũrũri nĩ ra interfere nĩ kuga ona ndũngĩhota kũruta wĩra waku wa gatatũ nĩ gũkorwo institution icio kana honge icio itekũheo mbeca iria ciagĩrĩire nĩgetha kũruta wĩra ũyũ tondũ ta rĩu tũuga ũhoro wa wealth declaration to kaũndũ ga kwandĩka karatathi atĩ niĩ Gathoni ndĩna ngari 10 na nyũmba 10 nĩ yagĩrĩire gũkorwo na mũtaratara nĩ yagĩrĩire gũkorwo na verification ĩyo nĩ yagĩrĩire gũkorwo na system atĩ system ĩyo ona niĩ mũndũ kĩene mũndũ wa ũtarĩ wa thirikari kana kĩ nĩ ndĩrahota kuona Gathoni nĩ arĩ ngari 15 kĩndũ kĩngĩ nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga beneficial ownership kana kambuni iria
we nacio kana mundu wothe korwo no twike uria kwagiriire ati ingithie haria system-ini ndirahota kuona kambuni 10 ni cia Gathoni na Gathoni andu aria mara benefit kuri kambuni icio ciake ni ng'ania na ng'ania nigetha rucio twakora Gathoni ni arihire mundu ungi wi kambuni-ini iyo tukamba tukarora njira iria yagiriire ni huthikire kambuni ici ni ciagiriire kuruta wira na ministry ino kana ni kugiritio no riu urakora twina miss nyingi muno hau na nikio rona ona institution ici tukiugaga kwina cio irafail ona judiciary na parliament kana parliament na executive ona ne rafail ni kwaga kumahe resources mangihota kuruta wira uria kwagirire na tariu EACC ona ni toire etagwo ngui etare magego ati ona ndingihota gukinyira andu aria mara gicukirwo maundu ma ungumania inyu mweta gikundi itemi rianyu riu hau rikoragwo riririku hari guteithiriria muingi uria mbeca ciaguo irora ithui kuringana na uria gikundi gitu githondeketwo kuringana na watho uria ukiagiriire kana uria uthondekaga institutions mandate kana wira witu ndutwitikiritie gwika investigation na iyo no challenge ingi ikoragwo na ona EACC omena mandate kana hinya ucio wa gwika investigation no otoria ndauga urumwe wi fata muno tondu riria EACC kana DCI maga gukorwo me hamwe na niyo uyu ni agirire kuhio uyu fairo nigetha hote kunyita kana guthii igoti-ini provide evidence iria onire no riria ukorire ndurahota gwika uguo ni akoragwo na challenge riu ithui mwena witu kindu kia mbere otoria ngugwite ni ati ni tugeragia muno kuhamazisha kana gufundithia andu ni atia mangihota gwika wa mbere ni uhoro ucio wa ku report wa keri ni kungithi ku report wa gatatu ni tumikaga effort ya gufuatirithia maundu maria maripotetwo okorwo ni uhoro utekumenya kuri ku report wagie guthi ku EACC tugagikuonereria then tukari ka kindu gitagwo reference kana referral na tugafuatirithia cira ukinyite ha no riu tutire na mandate kana hinya uria wa gukorwo ati no tuthi twike investigation tondu iyo ni wira wa institution ino ya thirikari etagwo EACC na riu no tukigeragia kuhuthira ona media gwika investigation journalism ni turageria kuruta wira muno na journalist nigetha okohe undu waumira tugahota uko tukimaruta kumonereria na makoyo uhoro ucio mageka investigative journalism magaturehera uhoro wa thiini andu makamenya uria kurathie thengio muno na mwiroreri urathie na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku tugithie na mbere na kumurika maundu maya megie ungumania mukirori ungi wa studio nake mundu ugwitwo Gicimu ari mwena ucio na uge wa andu ethi undu mwena uge wa kanitha maundu megie ungumania Negatho muno Gathoni na no turagithie na mbere wega na no wega nginya gukioigua uge wa aria magithomeire maundu maya mothe no ria ubatie gwika wakora mundu akiungumia mbeca muno makiria thiini wa wabici cia thirikari na haria hothe ukiri tobe tuguthuke nginya kuria county-ini ya Nyeri tuigue uge wa muikari wa county ya Nyeri kuria mwandiki witu Kamau wa Mwangi ambite hema uhoro wegie ungumania ni ugathira Kenya Kamau. Thank you muno kuma mwena ucio wa studio na ndereti-ini ya muthenya wa umuthi ngukorwo ngiaraniria na aikari ya kaunti ya Nyeri niguo kugia na mawoni mao megie uria hihi ngukumio ikorwo igithie na mbere na kurwona hihi nginya mitaratara-ini ya ukorwo maminista magithuri. Njitagwo Genesis Ngojiri wa mbere ndakia maitho ta muthuri wa Gikuyu ndirona hari no theri handu hau tondu ni ndespectite na ndirerigiriire andu aria makwamurwo ni thirikari ni andu matari mahuciana na ofici cia muingi riu mundu ari akoretwo ari mutongoria hana miaka 10 uri ungi akoretwo ari mutongoria hana miaka 20 tugacoka tukareherwo niwe ati uratuika CS atutongorie mundu uri na mbeca nginya itari ndaigua ona no ngandotire ndikore nacio nie ndie ndona nginya milioni uguo na maitho ona ngiri meonaga iri koini ndie ndehutiria ngiri yakwa uguo ndi mundu wa boda koguo ni ndingiuria mbunge tondu ni mwe haria muratukinyitie na haria muri ndamuthaitha
mutwehererie mothio macio mothe na mundu tumenyerete kuona ofisi ya muingi ri aracoka wa cibi ya muingi gwika atia na nie ndihoteta mundu wa bodaboda ndi muthomu ona ni ndingiheo giti kia CS no ndute wira na no njaria githungu ona French ona no njaria giikamba gutio nditangihota kwaria amaretwo ni Mofati Ndirango twarithi wa bodaboda ndi ndagitari riu haho maundu ma thirikari ireka mbere mbunge ni bati rore mundu eko wananyitwo na gaskado hanini ona kanini kaigana atia riu ugiko mundu ari mu MP na anyitwo na skado na kirema gucuvika thaici wa mutwara CS ri nona bado rugano ruko rwi rurito tundu yakura no yakura aire hari ona haho kadu ni ndi akuia makiria na ici na ya mundu guthurwo twa ena bilioni 2.3 surely na guko nja kwina andu tutari wira kwina andu athomu matari wira wa mbere mbunge nä batiä hå thä re strategy kangä wega guthurima andu aya tondu wa mbere makarora background ya mundu uyu wananyitwo nä ICC kana wanakorwo na scandal na ICC kana onakorwo wanacukirwo wa mbere gä tä kä a må ingä wa mbere tigene nakio at least ndåguo Kenya nä gå thiathia mbere tångä iga maå ma favorism gå favor må ndå ana gwä kä ra å ndå kana arä a gwä kä re å ndå tondå wa mbere nä mabatiä kå rehe andå ageni na andu anini mabatiĩ gutukania andu ageni andu anini na orogo tuge andu akuru ni undu wa gutiagaga no riu haha ri o andu aria mariho no mariho koguo ino hakwa njuga ino ni tari shafo ni kurutwo haria ukarehwo haha niguo twanjĩtagwo David Kanye muikari wa Nyeri mbica ĩrĩa atucoreire kana ũrĩa twetereire mbica ĩrĩa twetereire kuona ri twetereire kuona new faces mundu kabatũragia ona haria marageririo na nĩ ha maratũgĩrĩire mwanake ũragĩtuĩka mũnini otakere kindu wa 31 million na no 32 years kwoguo o mwaka aciarirwo na milioni o mwaka na milioni so rekei tutuike clear na tutuike sincere tutuike transparent ati wona twauga ni twafunja na ni tweheria heaga Kenyans time yarorete integrity hari ndundu ino integrity ni ndarora ndacuthiriria ri kuri ona andu mena maroro tondu ngikora mundu ari na sheina ni afuatitwo mundu anatuika corrupt EACC anaringaringira mundu ucio murango na agatuika ni tuonete some of those cabinet acio marerwo ni twanona mundu ahingiritwo nginya cell agacangagirwo mbeca ni andu a family makamurehera makamuruta ndakarare o ucio tugacoka tukareherwo agoka kauga nie ndiari mucemanio nie ndiari corrupt na kanua o kau na mundu ucio agatuika scot free rekei tutuike sincere engio muno na macio no mawoni ma ikari account ino ya Nyeri aingi ao magikira ucuke mamwe ama abitha aria megukorwo magikingira thirikari ni kungituika ni megwitokio ni mbunge ya kibururi kuri we mwena wa studio nä ngatho Kamau nä wakĩigua mawoni ma aikaria kũrĩa Nyeri mwena ũyũ wa studio ndĩ na Paul Njenga ũrĩa nĩ mũthikabu ro ũmwe na Nderitu Wangui mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ nĩ waigua kwanyu nĩ Nyeri by the way anake acio no waigua nginya nĩ athomu no matirĩ wĩra mũndũ onete mbeca nyingĩ ona ngiri akĩona nĩ koini na gĩcimo reke twambe tũcoke thutha hanini tondũ no waigua marũrũ marĩa mena andũ ethĩ waigua mwena ũcio wa Nyeri na ndakena muno ni wakiri kuma Transparency International matwaire report last year magitwira Kenya hali ya scale ya 0 to 100 twame rank I think 36 in terms of corruption baisho kama twire report igima itwira no tutithiete uru muno itwe number 126 report yo tutiare kiro kwiro twe number 126 out of 180 countries that were actually graded kuonania twe hadu horu muno tukiaria horo ucio twaigua kuria Nyeri ndeto cia Nyeri ne nditu umuthi nguthoma rurenda-ini kundu kwina mbeca cia climate change mitigation kuragurwo tucui twa milioni 3 na ni climate change mitigation gukagurwo mburi cia milioni 5 climate change mitigation at world level na ward ino niyo turetha basari niyo kwina andu matarathoma niyo gutai na ki koguo tukirora ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ turona a very great disconnect na reality ya maũndũ ũrĩa maikaire tukituge reality ya ũrĩa ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ twĩkaire na ũrĩa tũrathiĩ na mbere no igua mũndũ nĩ ndagĩtarĩ ndarĩ wĩra nĩ nduthi aratwarithia kuma hau our leadership ndĩrĩ na any connection na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ twoka nĩ harĩ institutions iria ciagĩrĩire gũtũnyitĩrĩra nacio ũrĩa twerwo nĩ wakiri ni ituĩkĩte itirĩ na full mandate wakora institution ihetwo wĩra wa kuga hena corruption no ndĩna heo wĩra wa gũchunguza na ĩrĩa heo wĩra wa gũchunguza rĩ ningĩ ndĩna heo wĩra wa kũnyita ningĩ ndĩna heo wĩra wa kũprosecute ona matirĩ na mbeca cia kũigana at that time gũkona tũkũbatara like a whole government
ku prosecute one case of corruption historically ona utuika diary ku ishiro leo ali munene wa corruption wokire 1965 wale wa land wale wa bebe ti land wale wa bebe wale wetagwa gay maize scandal na ni undu tonekete muno kudwa twikire minister ate nginya ni mutumia yake urarehe bebe ile iguteithiriria ri ku mitigate ngaragu na from that point as a country to deteriorate na riu haria tukinyete gicimo ni tukwendwo twirane an honest conversation. One, the generation area ekuo ndigotuhe chance ya guthie na mbere that is for a fact. That one we have seen and but you to a chance it is time to ikare the tuyurie troflori urathie ku tondu ni tuiguite nginya miario rario tare miega flori no ushino ajio rege ki miario tatu twara wega we need to reform ourselves na twarie riu tukimenyaga atiri tutina flori ungi wa guthie no wito bana Njenga Muthikabu no wakigwa maroro maria mena muingi na ngiwe nginya kure kwa Nyure Muru ni ugikoragwo gicemania na andu aya na mathina maya ma o muthenya na honge nacio cia kurwa na ungumania ni wona ona cio citire na maroro mau kana ndwara cia gukorwo magikinyira andu aya kanitha ungika atia kana kungikinya ha kanitha uteithiririe kurwa na ungumania ndumwe wa mbere ni nguigwa ati kwina urito maingi muno atogo wona inegene riu rikuria Nyeri ritire Nyeri tu rioneka ria Nyeri to nikuo muhongi wa horo ari no ngithiuka bururi witu wothe wa Kenya ri u niguo thina wiku eno wega kuga ni kuri institution ya cigitwo cia kuheanaga mwihoko wabere kanitha ni kiriho na thirikari na nituri na kiha muno atiriri maundu meri maba guturituhira thini wa thirikari ni tondu turaiguite mundu wothe wa miaka kuma 60 de kuheo wira turakora riu tukiuga tweteria 60 de kuheo wira turaigwa wa 68 ni waheo turarigwo ciarugana atia nigetha ciuke hau ugacoka ugakora mundu uratangatha utongari tutinamenya ni uramuthuthuriirie kana we tu uretwarithirie tondu uma wa gutangatha kuu ri nduroneka na bathiri twina ona kungituika ni atia tunaria gwatangathirwo ma minister ni magwetwo maciesi magwetwo ri andu mamenyire no tondu o andu aya mathuthuranagia ri na nituiguite ndeto ciao maundu ma mothe mekaga kiororo ria gwikagwo mbia iria irutagwo maundu ma mothe hinya thimu ciumaga iguru maundu ma mothe kugo tutira expect ati he mundu ungiuka kweherio tondu onaguo wigiririki wa andu aria marathuthurania ri onaguo ni wa gwikirwo kabiro-ini tondu korwo tio tuko kuracariria timu ingi neutral ni tungira kigwa wega tukaigwa hena Transparency International twina EACC ni wera mathuthuria twina andu akanitha me hau ni tugukimenya no ni mwihoko ni gukigia hau no riu ri ungithi kuhita joy uthina ngui ri riu ngihota kumenya ati hekiruri gia to ciothe ni cousins kuguo riu niguo thina na batu andu aya maraoka guthuthurio ri amwe marari CS agreement ma governor na no tukimoe kuguo wira uria turaruta ta kanitha wa kuga nituwe na ungumania ri ni turaria na niku kigeria kwaria muno na kwariria tondu wira kanitha ni wa kurehe values integrity gucokia ethics cituike cia gucoka kuri andu aria maroka kanitha na aria twinao no riu ni turi na undu wa gukorwo atiriri ni turacari uria tungigia na thauti na kwina ciama ta NCCK twina kiama ta gia Catholic andu atungatiria Catholic mabishofu twina ciama icio nigetha tukarwo atiriri kana riu nayo thauti itu ni kuiguika nigetha yaiguika ri tondu na ni gucokera ringi njugi ati tugire wapira tukeri horo akanya turaria ni ithu aciari ni tondu ndi na ciana ithatu no me wakwa ni muthomu ri hau ndari handu kugo tukigwa kiri na kwau ni turaigwa tugakibatara atiriri ungioka ni ukuiguika kana ni kuri handu na ni turakihuthira na platform imwe
ugagikora atiriri raiona ni rakiyuriria ndikandiro ni kuria mundu witagwo Governor Sakaja athi toi arathi handu athie mamuthikiriria ri riu raia niwe ramwira cathie tono na enduri nama na giko kwina ugwati twinaguo ni andu itu kwaga wigiririki ati mundu ucio no kare ndari kindu aroko maheni arerwa ati hindi ngino watwirire na riu niho turakimenya ati ona kinya hari iguru twirirwa andu a systematic kuheo wira ri umugire ni giara mahe riu ni turi na thina twinaguo bururi-ini no tukwihoka Gen Z na nakiaria utongoragia ni urona riu ni marakinya handu riu makeyuriria na ndikiwe kana niguo niko gacira tubatie gukorwo tugithie na mbere nako we wanyitikana na mahitia nake makeyuriria ciuria tukwiyuriria makinyete kwiyuriria tungicoka na thutha twina generation very informed na tuge ni product cia wira mwega warutirwo ni Mugathe Moi wa Kibaki ciana iria twina cio thaici othe ni athomu na koguo riria woka wita mutongoria wa mera turaheirwo mbeca cigana ona turekona andu acio maraingira mtandao-ini makarora makona ni cigana ona urekire ona uracineanire ona na iraruta wira muna na tugithii uguo niho hakinyite handu andu ni maremetwo kana mbeu njithi ni remetwo gukiririria kuiguaga kihenio tariu he direct ndeiguire na andu ethi na eramakia muno iguite ati constituency kuma January nginya ha tukinyite ni hetwo milioni 90 kuma January nginya utukinyete na o mubunge othe ungimuthikiriria thaa ici arugo ule matai na mbeca no uria matahotetwo gukorwo magika maundu no athi hari allocation mbeca iri ikinyete nginya mashinani no wira othe utigeirwo ki magavana na ki riu nitukinyete handu ta mbeu njithi tukuga atiri gukira tukiuranagie ri tugietagirire ri hingo twacemania nawe ri tunengere kiria twina kio tukike ati tugihote gwiteithia tondu tukina andu turakirora tondu atongoria itu nio twetereire nio turorete mbere na miaka iri kuma ria twamathurire tutiona tatukuhota guthie na mbere tutindike miaka ingi tatu guo ni tukumia muno reke turanagie riu gutanathuka turoronire kiutango gia sports andu magithie Olympics list itanauma andu matanaisha ndege mbeu njithi ni raugite ntukarugama airport na tuthuthurie list na kondu mutengeri gutie kundu rathi riu haria maundu marakinya ri nita marirugamagia mataneka ate matanahanika kiwanja kia ndege ona kio tutakionire maundu matanahanika kireke makirugamio tondu tikie nayo wigiririki wa thirikari na ntukwaria ginya mamwe ma maundu maria mahutĩtie bũrũri wa Kenya horo wigie ungumania ni tugukorwo tukihutia maundu macio mothe muri wa Inoro TV ririkana uratwandikira kwitukira njira citiganite wambiriirie na Facebook ya Inoro TV ya kwa mundu kiumbe ni ya Gicimo Joseph na ninge ya Gathoni wa Njihia onake no ukorwo ukimwandikira rondo mwe na 22488 ni namba itu ya Ethemethi utwire uge waku wigimaine na tubatie gwika atia nigetha tunine murimo uyu wa ungumania ndukariganirwo ninge no tugukorwo tugithie na mbere na kuhungura matura matiganite andikitwo mohoro mari sheba no kwa ndagika ino twambe tuikirie oro hanini. Have you planned the kids' August school holiday yet? Do you want a break from the hustle of everyday life? During the August holiday, give the kids the holiday escape they'll never forget. Take them on a wild adventure to captivating bush destinations in Amboseli and Samburu. Wake up to mornings filled with breathtaking wildlife encounters and game drives, afternoons spent learning about fascinating cultures, and evenings under the star-studded skies as you relax and bond around the campfires. Book now and pay in installments through View Travel's Lipa Pole Pole payment plan. Make this August holiday unforgettable. Book your 3-day family adventure to Amboseli for 32,500 Kenya shillings and Samburu from 30,000 Kenya shillings now. Visit viewtravel.com or call us on 0703-254-254 and book your ultimate August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Magoro,
Chitago Shirwa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Na riu Ewama Properties Limited nitukureheire Ibirikani Phase 3 dagika 20 tu kuma Emali Town na no dagika 1 tu kuma Farayarami. Kwina thukuru thibitari no gitiri wi sawa tiri ni red soil kwina mai ogu no urime wigwatire brot ya 50 by 100 na special offer ya girigana rimwe ria 50 no ugure 100 by 100 kana AK1 tuhurire thimu 0720769999 kana utusherere office itu Kiambu opposite thibitari ya Kiambu. Site visit noro muthenya wa Saturday. Tunacio cieredi Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hari gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi Twe Information House, third floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Tukisimama kwa maombi, haya yote yatapita. Tukisimama kwa maombi, itajulikana wewe ni Mungu. Bwana sifiwe. Kupata huu wimbo, bonyeza *811 *274 #. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii. Tugakwamukira rege mitambo-ini mwiroreri ino ni tafarira ya uge waku umuthi tukirikira makiria ndereti-ini igie kuhukuya ungumania guku bururi-ini na kwa ihinda riri tukwamba tuthie nginyagia kaunti-ini ya Naikuru tunyitanire na mwandiki witu Robert Maina akiaraniria na aikari aku tuigue uge wao ndereti-ini igie ungumania. Nĩ ngatho mwena wa studio noguo watariria nĩ atĩ gũkũ hũrĩte kambĩini gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru na kaunti ĩno nĩ imwe ya kaunti iria iragĩkorirwo ikĩgunĩka na mweke wa minista wa kerĩ kuma rĩrĩa wathani wa bũrũri wegwatĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wayo kwamũrĩrwo ũmwe wa maminista agĩtanywo gũkorwo wona hĩtũkio atungate rũhonge-inĩ rwa ICT kana ũkinyanĩria wa kĩrĩu. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe haha tũgũrĩ na aikari a Naikuru tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ya ũmũthĩ ĩgiĩ ũtonga wa minista ũndũ ũmwe na mbara ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Reke tũkorwo tũkĩnyitana nawe ĩmwe kwa ĩmwe tũigue hihi ũtongoria ũronekanire na maminista amũre 20 na mbara ya ungumania ndeto ĩyo mũmĩoete atĩa mũrĩ ta aikari a Naikuru? Marĩtwa makwa nĩ Mwĩrĩgwa Gĩcoke kuma itũra rĩa Naikuru. Nĩ tũronire president aracagũrire maminista, aracokia mamwe marĩa mararĩ ho na aracoka ararehe angĩ ageni, na thĩinĩ wa maminista macio nĩ kuonania amwe ao bado mũingĩ ndũiganĩire tondũ nĩ gũkora angĩ mena maroro, nĩ gũkora angĩ gũgatuĩka marĩ na ũici na ũici ũcio matirĩ maragĩtuĩrio wega, nĩ gũkora angĩ nginya mena macira meigo maratwarĩtwo igoti-inĩ na bado gũkora no mararehwo. Ũguo nĩ gwĩciria bũrũri nĩ wagĩrĩirwo gũkinya handũ bũrũri ũyũ wĩna andũ aingĩ gũkarehagwo andũ angĩ, ti gũtuĩka atĩ andũ amwe no marĩtũra hau gĩthiũrũrĩ atĩ ũyũ aima no acokirie mũratawe, atĩ ũgakora gavana ũrĩa wataru ũrĩa warĩ wa Gĩthii ehera akarehe ũrĩa warĩ deputy wake. Nĩ kuonania harĩ ona njiriri harĩ ona kaũndũ gatarĩ kega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Francis Njoroge wa Wangari, na mawoni makwa niĩ kwanza ndĩ mũrakaru mũno nĩ maũndũ macio ma vetting tondũ nĩ ta kandi andũ acio mararagĩra tondũ othe nĩ kũhumbĩra na marahumbĩranaga. Tondũ ũrakora mũndũ wa UDA arahumbĩra mũndũ wa ODM nĩgetha mũndũ wao hetũkĩrio nĩ ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũcio niĩ hakwa nĩndaiguire ũndakarĩtie mũno. Wacoka warora mũndũ ta Njoho, ũtonga wake ndarahota gũtarĩria wega tondũ aratarĩria akambia kuga atĩ ũtonga wake ũnyitanĩte na wa family, tondũ hau ũguo nĩ kũhithania nĩgetha hangĩgatuĩka atĩ nĩagũtuĩrio rĩ marenda hakinya handũ family yake ĩkauga ĩna ũtonga ũyũ na nĩguo Njoho atarĩirie harĩa. Hau nĩho ũndũ ũrĩa niĩ hakwa niĩ kĩũmbe ndaiguire wandakaria mũno na ndikũhota kwarĩria rĩngĩ.
Tukutane na mkazi wa mwisho wa Nakuru. Utajiri wa wale mawaziri ambao waliteuliwa na wakaweza kupigwa msasa na kamati ya bunge pamoja na vita vya ufisadi, tuliona utajiri wao kwamba ni wa kiwango cha juu. Maoni yako ni yapi kama mkazi wa Nakuru? Maoni yangu kwa jina, mimi naitwa Peter, mkaji wa Nakuru. Maoni yangu nilikuwa naonelea wenye walisaa kuwa kwa baraza ya mawaziri wenye wako na ufisadi. Maoni yangu ilikuwa naona wawekwe kando, tuchaguliwa vijana wadogo wafanyie wa Kenya kazi kama Ministry for Sports. Hiyo ministry ni ya vijana. Wanachukua wazee wenye wamezaa fanya kazi kwa mwaka yote, wamewekwa pale. Na vijana wa jinsi walikuwa hapa, walikuwa nalia kazi. Nigatho ucio ti uge wakwa kuma guku mucini wa Naikuru, ni uge wa aikari a Naikuru. Na no macio mwaro ni waku mwena wa studio. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thengio muno Robert Maina kuma ku kaunti-ini ya Naikuru. Bwana Samuel noigwa uge wa aikari a kuria Naikuru na muno marateterithia haha hegie andu kwamurwo ona mari na maroro ma ungumania. No uyu ni umwe wa maundu maria watumire andu ethe maumururuke gutetia thirikari. Hindi iria president acokia andu otaya ri ni twambiriria ningi kiambiriria kieru kina maroro na ni kurateithiriria bururi. Asa hatiri handu turateithika tondu ni guthukia turathukia makiria. Andu aria marehwo mena mathina ni monanitie mithiire yao na uria mangika maundu matari mega, na ni twacoka twamahe opportunity angigina nene ni kuga meguthi na mbere gwika uru kana kuiya makiria. Na ni wega tondu andu wa mbere njuge tutingienda bururi witu thie njira njuru, no ona tukiuga tutingienda bururi witu gwe. Ni wega ku appreciate uria andu mararakarite na andu anini, no gwiciria tutire turarakara kuigana, tondu ko ni turakarite kuigana ni twagirire gukorwo ona maundu ta maya makihanika ni twagirire ku push more. Tutie gwitikira less tondu ni twitikiritio ni watho, ni right itu, na conversation ni ino etana kinya he atongoria ya minister irari uhoro wa bill ya finance. Finance bill andu maraigwa we murigo tondu ni irakinyirwo nyingi gukira kwigina makiria ya irio ratigwo nacio cia kuria. No he mundu ungi haria iria twarengwo marathi guikara maisha ona matire na thoni maraturehera maitho-ini magatwira hatiri undu tungika. Koguo andu ni mekwenda kurakara nigetha andu marakare makiria. Ndirauga bururi uguithio, no ndirauga tuhote kuria ciuria nigetha tuhote kuheo anja. Tutige gwitikira guseto for death tondu hau niho thina wothe urokira ati turetikira ni kawaida. Asa ti kawaida to kwina mabururi marathie mageka wega na kutinio igoti ti uru. Tau ngirora bururi ta Sweden gwiciria we top 3 ya mabururi maria ma taxagwo muno. No nawe wathie ni ukuhota kuma haha uthie tauni ingi ona agiko kandi yaku ndiri na mbia ndukagirio kuingira migithi-ini yo ya wati tondu wathie cukuru ihana uria twari tene. Ni njui andu akura kuru gwi cukuru ciari private public schools njega tene, na ni kuga ona wathie public ni ukuriha mbeca nini. He hindi public nyingi ciatwaranaga na private ingi na mundu agathomera ku no gateithika. Thibitari wathie ukagia services iria ciagiriire, ndurerwo ndurarigitwo gatumwo kundu kugura ndawa. Korwo no tuone maundu maria moru marahanika, mbeca ici ciyagwo. Tariu no igua mundu mwe hari akiuga kumanyire akiuga aramakio kuigua bia ikigwetwo bilioni. Ona tiga gwira tana ona ndungiciria uhoro wa bilioni. No bilioni ungimioya wi mwananchi wa kawaida wone uria ingika nigetha uteithike, ithondeke thibitari, ithondeke cukuru, ithondeke barabara,
nĩ kuga mũndũ ũcio ona wa boda boda nĩ kũhũthĩra mbia nini gũthondekithia boda boda yake, na mbeca iria nini arona nĩ ekũhota gũsave agekũria kaũndũ kangĩ nĩ ũndũ wa rũciũ kũngĩkorwo na emergency. No arona agatwara ciothe cukuru, itiraigana irio, no korwo mbeca ici irora nĩ cirekĩrĩrwo bilioni ĩyo ĩmwe ngĩũka ĩthondeke cukuru area ĩyo yao, nĩ gũteithia. Kana mbeca twagĩrĩire kũrora mbeca na maũndũ marĩa ingĩtwĩkĩra, tondũ nĩ mbeca, kwĩna part ya mbeca citũ irora nĩ ũndũ wa ungumania. Na hau nĩho andũ magĩrĩire kũrakara atĩ Gathoni ũraroka wĩra ũkehũrithania makĩria, wona ikarengwo makĩria, no handũ haigũteithie iracoka mũhuko wa andũ. Na istoshe mũndũ ũcio agakorwo nĩ ongerera ũtũrĩka, ona aroka gũkuonia maitho-inĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩka na nĩ mbeca cianyu. Koguo nĩ twagĩrĩire wa mbere ithuĩ tondũ andũ aya nĩ ithuĩ andũ aya makũrĩte tũkĩmonaga magathiĩ tũkamacagũra, tũhote kũria ciũria iria ciagĩrĩire na tũhote onao, tondũ ti atĩ onao atĩ nĩ moĩ indo ciothe, tũhote kũmagaidi tũkamera tũrona haha kwagĩrĩire gũthiĩ, na waga gwĩka ũũ gũtingĩragĩra twĩke ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ twateithĩka onao megũteithĩka na ithuothe nĩ tũgũteithĩka na bũrũri nĩ ũgũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na angĩkorwo he mũhĩnga ũkoretwo ũkĩgwetwo mbara-inĩ ya ungumania, nĩ ũhoro wĩgiĩ macira ma ungumania gwĩkururia, ũgakora cira wathitangirwo ta mĩaka 10 mĩhĩtũku, ona aira ona amwe nĩ meyeheririe nĩ manogire. Hihi ũcio ũkoragwo wĩ mũbango wa kũritũhia mbara ĩno ya ungumania? No njuge to a certain extent nĩguo, no rĩu ũkaga na mathĩna maingĩ kana nĩ kumana na maũndũ maingĩ, tondũ nĩ ngũgwetete hau kabere atĩ institution iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrutithania wĩra tirarutithania, tondũ mũtongoria wa bũrũri atanacagũra akĩingĩra wathani-inĩ, he kĩndũ ekire thikũ cia mbere, kĩndũ gĩtagwo kũhe judiciary some fund, nĩgetha ĩteithĩrĩrie mahote kũruta wĩra wega. Ndingĩenda kuga kana they are still there or not, depending na resources iria mahetwo, no kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩoragwo kĩ resources. Nĩ ũthiaga ũgakora, ũngĩrora ona majaji marĩa me igoti-inĩ na ũthiĩ ũikare igoti-inĩ na wĩcirie ũhoro wa cira guo mwene-rĩ, ndũkoragwo ũndũ mũhũthũ, tondũ nĩ njũke thikĩrĩrie witness ta 10-20, nĩ njagĩrĩire kwandĩka judgment, nĩ njagĩrĩire kũ review, na judgment ndũikaraga tu ũkandĩka, no nginya ũbase na mawatho macira manatuo na kila kitu, na wagĩrĩire gũikara thĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ wĩ jaji. Warĩkia ũguo rĩu nĩguo mathaa mau mangĩ ũrĩthiĩ weke review ya case na wandĩke judgment. Koguo nĩ process yendaga a lot of resources, human resource na bado mbia. Koguo nĩ kĩhĩnga kĩnene mũno rĩrĩa magoti judiciary nĩ geragia, tondũ na kwĩna kĩndũ tũreta anti-corruption court thondeke na ĩraruta wĩra atĩ ya kũhandũ macira ma corruption to this level and that. No bado gũkorwo well empowered na indo iria ciagĩrĩire, no ĩgakorwo challenge. Koguo ũkona nĩ ĩrakorwo gap nene mũno ya gũtũma andũ matikagĩe justice, na no tugaga rĩrĩa justice ĩradirĩo ndũraheo justice, nĩ ta ũtirĩ na ingĩmĩta atĩ gũtirĩ justice ndũraheo rĩrĩa yadirĩirio. No tũririkane ona mwena ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo nĩ niĩ ũgũthitĩtie, towe wĩna right ona nĩ ndĩna right ya we nĩ ũkĩuge ũhoro waku wothe na nĩ njuge wakwa, ũigĩrĩrwo metha-inĩ ũamũriwe. Koguo hena kũdirĩ, but kwĩna challenge nyingĩ mũno, no mane atĩ delay icio no cirehaga thĩna, tondũ rĩrĩa cira ndoka ndaiya ngũkũ gwaku Gathoni, ndathi harĩa cira wakwa wanina wiki ĩmwe, na ti atĩ nĩ witness mangĩaga 100 kana gũkururia ũhoro. Ndacoka ndathi harĩa he mũndũ ũkire ya milioni 100, cira wake wathi mĩaka 2-3, na ndũrathi nĩ tondũ kwĩ andũ marathikĩrĩrio
no mundu mwe thikiririo ni gutinda guki cira gitiririo ukona hau hatirathi uria kwagiriire. Na ni mathenya mariku me watho-ini wa Kenya mawatho maria magirirwo guteithiriria gukinyira andu aria mathitangwo na ungumania no magakorwo ati kuri na andu acio mahotaga gwithema watho kumana hihi na mathenya maria me watho-ini ucio? Gwiciria ona tutanambia he watho he kindu gwiciria mikarire itu kana maadili na ethics itu turi Kenya cithe muno. Tutire na mitugo miega na gwiciria hau hena thina munene muno tondu noho hararehe uhoro uyu wa ungumania. Ona watho utanaingira ni tugeragia muno turi andu ogi no tugeragia muno gucaria haria hena tutirenda kugera njira turenda gucaria haria hena karima tugere nigetha tuherere maundu maingi muno. Koguo ukoraga twina mawatho maingi muno mega ona EACC uria ikiritwo korwo ni rute wira uria kwagiriire. Twina mawatho ni maingi tondu ona ha turauga ngina ha kindu twitaga atongoria ya gwi kindu gitagwo Leadership and Integrity Act. Mundu uria uracagurwo na maadili make indo icio ciothe ciho tugacoka tugathi gwi chapter 6 ya constitution ni rauga mundu wothe wagirire kuheo public office agirire gukorwo atia. Koguo tutingiuga ni mawatho gutari tugathie tugakora watho rauga weko no ugathie gwi Pentecost ikauga thina ni uyu no uyu wagirire kuriha kina na kina kana. Koguo tutingiuga tutire na mawatho thina witu munene ta bururi ukoragwo wi enforcement ya mawatho maria twinamo na institutions gukorwo itekurekwo cirute wira na gukorwo andu no ithwe athondeki na no ithwe turageria haria twatigire karima tungigerera. Na ona ngirora ndumiriri iria andu maratutumira haha marauga ruhonge ruria rukoragwo rukuite mburitatha ni ruhonge rwa maabitha a borithi cia traffic. Hihi mureta no atwirire ni muoyaga mawoni ma muingi nigetha mumenye haria bururi uri ni honge iriku ingi guku Kenya cikoragwo na maroro macio ma ungumania na njira nene? Na kumana twikite report ciganona na for quite a number of times ruhonge rwa niguo marauga online report itu nironania ruhonge rwa thigari niruo rukoragwo andu makiona kuma haria mari niruo rwina corruption muno. No bado kuraringana na maundu maingi tondu iyo ni agwe imwe ya interaction yaku. Every day ugiuka wira gathoni ni ugucamania na muthigari na maundu mau mothe mahanikaga. No ni ukurora ofisi nyingi muno kuri ona maundu maingi mana thutha marahanika. Koguo no tuge kwina exposure ya uria wi mbere ya andu maitho-ini uria wa kawaida na ni justified tondu agiko no wonire okono wonire makineo kindu no wonire tutirauga ati tima. No ruhonge ru rungi rwa kumana na report he hindi judiciary rokite na bemwe irahetukwo ni thigari tondu andu ni maraigua masira ni maraikara muno kana we kuona justice ni ukinyite to guikara no riwo na kwaga gukorwo ni uraikara no gakogitio kindu makiria ati nigetha uhote kuona karatathi kangiendeka igoti-ini uhote gucira waku kwaga gwikwo ona nona kana gutiririo kuringana na uria guthiete andu makaigua masira ni maratiririo muno na matirateithia tondu korwo ni tuiguete uhe mundu witagwo Waruke hendia igoti ria amuire na rikiuga ena mahitia rihe kina kana ohwo korwo no tugie na makesi ta mau makiamuo ihenya ona mundu uria ungikona meciria ne no tukorwo he 10 mekwenda kuia no mona Waruke ria 3 ni merwo miaka 20 itari ya kuoherwo tugako equation niyo ni anyihanyiha andu aria mekwendaga kuia yoka tari andu 5 kana ni urenda wicirie makiria uria kuia ti kawaida eno ya kuia ati uthiete. Koguo judiciary ni onayo he handu yukite itongoretie ati iri ona thina iwe ngi onayo no andu aya tucaguraga parliament onayo he handu akoretwo hena thina especially committees icaguragwo oneno ira thuthuria ma minister
ugakorwo ukigua ona juzi he mundu MP uraugire na nyonire ndiukana ni ira kana ni muthi ndona akirwa apologize kwi abunge kuga ati ni marihagwo milioni 2 mahitukie biru ni kuga ona ti wira wao mararuta riu haria ni hatwikire ni corruption na ti ria mbere twanaigua uguo twanaigua makiuga ni mana hakirwo mekioro gathiuka neyo ngirigana kuguo ni honge tofauti yeah. Thengiũ mũno bwana Samuel, na rĩu gũtarĩ gũtema rĩgu tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimo. Nĩ ngatho mũno makĩria Gathoni kuma mwena ũrĩa ũngĩ, na no tũgĩthiĩte na mbere wega thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, no tũragĩthiĩ na mbere na kũigua maũndũ marĩa mathiĩte na mbere makĩhutagia bũrũri witũ wa Kenya, mũno makĩria ungumania na hihi thirikari thutha wa thirikari, no ungumania mbeca cia mũingĩ na maũndũ matiganĩte. Tũtanamba gũthiĩ gũikĩria na injiguire wagweta ũhoro wĩgiĩ Adani na maũndũ marĩa mangĩ. Inyuĩ mwĩta mbeũ njĩthĩ mwaigua maũndũ marĩa marahutia thirikari, tũrambirie na bataraitha skando irare nene muno makiria riu tha icio guo kwina akina Adani murona thirikari ino atia no iria ciugaga no mutito umwe no iria no nta icenjeti cia utakuria marigo mothe ndeto iria turaigua Gĩcimo ni ndeto ire na kiha ati no tukorwo twita bururi tutuire twitiaga twina kiwanja kia ndege kinene muno kiria kiega muno mukitiro gikiro giki gitu kia Eastern Central Africa turetwo ni mabũrũri maria mangi no ithu ha kando ni kwendia turedia tugika tukorwo tutai na airport and it's a situation itari njega ningi twarora na ndeto icio thĩ ni ungumania ningi twarora uhoro ucio wa gweta wa bataraitha Gĩcimo tukinyete ati murimi uwe na mana makugia ciringi iria 200-300 makugura mbeu mbembe ahande ni hinya muno kwambia tukamba tugacenjerwa twika ati mbembe ire kuma ikumbe ri ndingihandwo tondu twagikira GMO koguo murimi no ake ati agure twamutwara agure mbegu ningi tukoka tukamuhe ithui twita thirikari tukamuhe fertilizer thuku no to accept maundu maya magiko ni private sector tondu no tukio private sector tutware njera no ria marekika ni thirikari ire yagire gukorwo ikirora muingi ni tukinyete level ya moral degradation beyond ire tuga riu twihakuye beyond repair na igatutura muno tweta mbeu njithi ati maundu maya marahurirerio uguo ni twaiguire ruo muno tuona ati ministry ora kuruhanio na Adani riu niwe turenda kunengerwa tunyitirire mathako na maundu ma ndwethi ni kuonania kiwanja ni kigeria kwendia kuoneka haria angihota riu ni tukitunine ithu ndwethi na twarora maundu maya mohota kuigwa ginya Kasarani igiguthie tite ni giguthie ungirora ndeto iria tuiguite hari ungumanio kiwanja kina ni giakwo iwanja ni ithiete ningi ukaigwa ngamigunda ni yathie yake wanja ni tiete Kasarani no tuge ni gwakwa yake tweri nene na ongiko kiwanja kia ndege no gigithie ri ona Kasarani no ithie na nitukwendwa twirore ona kure kwa Nyunyiri he kiharo gitari kia rika miaka na miaka ndikwenda gukigweta no tondu wakigweta kure gwitu nyene twakite kiharo tugaka na thirikari ya Mugathe Kibaki karika tugaka na Mugathe Uhuru wa Kenyatta gathira riu twi thirikari ya gatatu tugiaka Rolling Stadium na tutie twarikia na muthenya uria ndirahetukire hau tondu nikuo twagithakira kigira ta Marafiki FC nikuo twakianjiririe ri tiga gacedi gakitwo kahana kioro na warora milioni cia mbeca iria ithirire hau ugaturwo muno na ningi tukirora nginya across the board try na murimu wa covid haha madagitari mathibitari ni makigeria nginya ka mask ka PPE ukaigwa mundu ni mbeca icio ciothe nekira muko Gĩcimo riu reke itutige kweta ungumania ningi uri riu twagire gucieta crimes against humanity haria tukinyete riu ti corruption ni crimes against humanity tondu tigete riu nginya kurora tu maundu turia tunini mundu araikana tu twa survival nginya tu twenda kunini na muhujia ungirora hari ma minister aria amureha kana aria president William Ruto arakorirwa kiamura ni aramurire atumia na njira nene na nginya turona attorney general wa mbere muno mutumia gukorwo akiamurwo hau riu nitakuga executive riu twina atumia na ntoigwete muturia akiuga ati ni ndirahoyo mawaitha matua mamwe magituo atumia
kana gukorwo na AG wa mbere mutumia ni guguteithia nginya president kurwa na ungumania? Ndume twina thina naguo ni ati tutirĩ na mwĩhoko rĩu nĩ ngoro cia andũ nĩ ciakuire wambe tutinaheo kamweke ka uge witũ namba tu rĩu-rĩ andũ aya matithuragwo ona rĩngĩ nĩ tondũ wa wĩigĩrĩrĩki tondũ marathurwo na political interest. Rĩngĩ tũrarora ithuĩ 2027 2032 koguo tũrarora mũndũ ũrĩa atĩ twamũikia hau-rĩ tũramũikia tũkĩmenyaga atĩ nĩ tũkagain popularity kuhĩtũkĩra we koguo-rĩ tũtirĩ na kũrehe goodwill atĩ nĩ andũ arĩa aruti a wĩra tũracaria na rĩu harĩa tũkinyĩte-rĩ tutirabatara kurora gender kana nĩ mutumia kana nĩ muthuri ona kinya tũrakinya tukaigua atĩ ona kuigua atĩ nĩ witũ tutirabatara tũrabatara atĩ nĩ tukagĩa na mũndũ mũira wa ũhoro ũyũ mwega mũndũ wĩna ngoro ya andũ mũndũ wĩna ruo rwa andũ mũndũ wĩna mũrigo wa andũ atĩ harĩa aigwo-rĩ mutumia kana muthuri-rĩ nĩ arahota kũruta wĩra ũrĩa ũngĩkenia andũ tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ ũũ no tuge tũkũrehe mutumia no akorwo nake oka-rĩ oka gũtuĩka wa kũhingia mabataro ma mũndũ na wendi wa mũndũ koguo mutumia kana ũrĩa wothe ahana rĩu haha tũtirabatara nũ tũrabatara kũgĩa na mũruti wa wĩra ũgũka kũrora interest cia mũikari wa bũrũri ũyũ ũrĩa angĩhota gũcenjia mũikarĩre wa andũ kuma level ĩmwe amĩtware ĩyo ĩngĩ koguo-rĩ tũtiramaka nũ tũrabatara ũgũka ũkũrutĩra andũ wĩra ũrĩa magĩrĩire na ndiũĩ nĩ mũreroreire na ngwĩhoka nĩ mũrakĩonire tabarĩra ya mũthenya wa hwaĩ ya kĩrĩrĩmbĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV na tũraigua nginya deputy president akiuga atĩ kwĩna ungumania mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere tũgakĩrigwo we kũringana na mĩario yake ngwĩciria batiĩ gũkorwo mũhari wa mbere kũhũrana na ndeto ĩyo. Ciugo cia deputy president nĩ ciugo nĩ irarĩ njega na nĩ ararĩirie andũ ake na andũ akĩrĩma na nĩtũramũiguire na tũramũthikĩrĩria na tũrona nama nĩ atwendete no harĩ thĩna ũmwe onake nĩ mũhatĩrĩrie biũ atĩ ũngĩigua mũndũ wa gĩkĩro kĩa deputy president akiuga he kamũgũnda ka mũtimia mũkũrũ karaiyũ harĩa Kiambu Road na ngeretie ngageria na nĩ nemetwo rĩu niĩ ndĩritwa wa ngũi ngũthiĩko nĩ kuonania niĩ ona ndiagĩrĩirwo gũthiĩ na kũgeria nĩ ndakaiyũ ngamenya nĩ kaiyũ tondũ angĩkorwo deputy president nĩ aremwo maũndũ ti mega ningĩ harĩ kaũndũ aragwetire na ikarĩte agĩkagwetaga na rĩu ngwĩciria ona maũndũ maya marathiĩ na mbeũ njĩthĩ ma Gen Z nĩ kakwendwo karorwo mũno he kaũndũ gaka deputy president araikara akiuga ka intelligence gĩcimu no igua marũrũ marĩa marĩ na andũ kũrĩa thĩ no arora thirikari-inĩ nĩ itherũ rĩrĩkũ andũ ndĩrona marũrũ macio na niĩ ndarora nĩ ta deputy president ũguo auga nĩ athikagĩria ground-rĩ nĩ tamĩthikĩrĩirie na akaigua nĩ kũrũrũ na ithuĩ mũhunjia ũngĩenda kũmatara rĩu ta deputy president rĩu nĩ tũkĩonete onake nĩ ambĩrĩirie kumĩra na gũthikĩrĩria uge wa Wanjikũ ndagĩka ĩno abatiĩ gũkuruhania andũ arĩkũ kana abatiĩ gũkuruhania atĩa na mũingĩ gũtigĩrĩra atĩ ungumania na mbara ĩno nĩ macokia mwĩhoko kũrĩ Mũkenya? Ũndũ ũmwe nĩ atĩ kwĩna thĩna tondũ ndĩramũthikĩrĩirie mũno ona nĩndĩramũthikĩrĩirie na nĩ kũrĩ ciũria ndĩrambĩrĩria kwĩyũria hĩndĩ ĩyo araragia ũkaigua akiuga kũrarĩ na mũcemanio ũrekirwo thaa 11 nowe agĩthiĩ kũria andũ ake thaa 4 arakora mũcemanio nĩ ũthire atĩ thirikari-inĩ na nĩwe namba 2 thĩinĩ wa bũrũri no maũndũ mangĩ nĩ marekwo na ndaramamenya na ndaramanyita rĩu we rĩu kĩrĩa angĩka nĩ athiĩ agĩkuruhanagia mũingĩ na etĩkire ũguo athiĩte ground-inĩ tondũ twakĩragwo ground-inĩ we roiga na tũthikĩrĩrie ground ũguo arathiĩ agĩthikagĩte we nĩ toguo my brother oiga nĩ arathikĩrĩria ground-rĩ athiĩ na mbere na kũmĩthikĩrĩria ona athiĩ na mbere na kũrehe andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki hakuhĩ nake nĩgetha ona matua kugĩrĩria nĩ mekugĩrĩria me hamwe no rĩu harĩa ndĩramũthikĩrĩirie ndĩramũiguĩrĩire tha nĩ atĩrĩrĩ ona ngoro nĩ araiga nĩ kũrĩ na nĩ ma nĩ gũkĩrĩ na mũhuhu ũcio nĩ kũrĩ na impeachment irekĩrwo aroneka nĩ tayari nĩ impeachetwo wetigĩtwo hau koguo rĩu we nĩ aikare na andũ tondũ rĩu
andu nio makahota kumunyitirira hindi iria angikabatara na riu ningi riu ri no nguhoya kuri ona ni kuri intelligent ihote guthie gitaraga muthamaki witu tondu ni kuroneka atiriri onake matiramuhe uhoro mwega tondu wathikiriria deputy president uria araragia ri ni urakora kwina disconnect nene muno gatagati ka utongoria na atongoria itu na wananchi Wanjiku na hena gapu nene muno ndaraiguo na ona ko twatige kumita Wanjiku twamita wagiori riu ni nenehetio muno gapu iria tondu kuroneka matiraigua tanu na huthe bice imwe atiriri haria jenzi ya okirire muno ri ni mundu umwe kugweta ati okira oguo kuma oguo ri guo ciake kuma iguru kinya thiri ara ena mamilioni ta milioni igiri na niho maiguire ruo tondu o maragithii gikomba ciire iraniro ni areo acoka oka ri riria mekugagiriria uyu haha ni aratutwara acoka aneo o riu tigai uguo mukuga riu niwe ukumurora riu kinyururi kiu ukakora disconnect yo Gen Z de nathikiririo na ni tuli na ruo kagia atiriri aikoro Gen Z yakua tondu kwakua andu aingi muno makua nigetha andu angi macoke moke thirikari-ini na guke uguo ri riu fiu turaria andu methi na angi me matu-ini riu Ngai no ego aya ndenda twambe tuikirie oro ringi no tugigucokereria ni hingo wengi ni tugukorwo tukiaria nginyagia ona maisha maya maraikara kweli maisha maya ni mushara uria marihagwo tondu ndwiciria ona he minister ugikinye irio milioni 1 aya twambe tuikirie no ukiririkane twi thiini wa tabarira ya uge waku gathoni wanjihie mwena uria ungi akiri hamwe na komo na ithui twi mwena uyu na mwena wa kanitha oro undu mwena wa mbeu njithi riri marehariria ndu wa kiumia giki marakiuga ati nimekumira o ringi maikie mateta mao na marauga ati ungumania niguo uhumbite thirikari ya Kenya Kwanza. Twambe tuikirio hanini. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa. Zenawi Real Estate Ngodo Noru Shina Title Zenawi Real Estate Tukureheire Zenawi Modhara Gardens Hakwena Modhara Primary Dakika nini umete Thika Super Highway Waigereire Mangu High School. Security Mae Vitima Neighbors on site Wena 695,000 cash Nyokwegera na Broti Zenawi Modhara Gardens. Deposit nene tu Ishige Oleka Hora Okage Tuamba Plaza second floor Igorowa Cobank Little Town Dibone 0758 000 111 Zenawi Real Estate Ngodo Noru Shina Title. Sheria kudu kwina njoherera iri kurumbuyagia ona mawatho niguo gutigirira ati ni waheo ngombo iria ikwagirire. You can now borrow up to 1 million Kenya shillings from as low as 1.2% as a 1-day, 7-day, 14-day, 30-day loan, or enjoy a longer-term period of up to 1 year at competitive rates. Dial *522# or apply on the KCB app today. KCB, for people, for better. Terms and conditions apply. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kagudo road beba hiyo bogi. Kadhuri kale we. Yathigithia, atio kia ikanga. Acha,
twathika gundo road wa Top Care Lands Kenya kuria turendia buroti ile kilomita 3 kuma Ramini. Imagine kilomita 3 kuma Ramini. Tane tuthie kuo. Kondo ti konge ne goko. Kuria thogora tuthie teve pio kinyagia 390,000 only. Na mugunda uyu unyitanete na thukuru eno. Na kwa juja turakwenderia 690,000 only. Mugunda uyu tugwikireire mai ma kuigana na tugakuirigira na ikingi cia koroga. Tucerera Roiro Town kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Oh yes, kahinda ni gaka. Angikorwo wena ticket yaku ya G-Drive na Maridadi Promotion, kihitahitano kiria gikoretwo gigithie na mbere kuri ore hotanira ngari muthemba wa Nissan Days 2017 kuma Maridadi Motors. Riu turorete kuhinga draw. Kuingira draw eno urabatara kugura ngari kuma Maridadi Motors kana kuigithia na Maridadi Investment Cooperative kana uigire Maridadi Sacco wigire na mweka wa kwihotanira ngari, fridge, TV, boda, zimo kana iheo inge nyingi. Wewe na ticket ngetucemanie Maridadi Motors Ridgeway Kiambu Road mweri 31 wa kanana thenya cia rucine tugika grand draw na waya ukorwo we niwe muhotani wa ngari eno kana kiheo kingi. Mamwe ma maria tukuhaririirie inoro miaraho munini wa president kugania haririirie gutuma ndugu cia kiutitija wa Mount Kenya. Officer wako ari asini outside my office enda gakuragwo kaya kemuigwira tha Gachagua kuga athiriti yake ni maragagio ni thirikari niguo kumuguoyohia. Minister Mwamura wa Maiganania Stella Soi kwiranira gukuria ukungwiri wa unduire guku bururi-ini. Na thukuru cia guthomithia kothi cia moko gubanga kuhanda miti milioni 1 o mwaka. Mwararari tugakwamukira o ringi mitambo-ini ino ni tabarira ya uge waku kuria turathie na mbere na kwaririria ndeto ciigie ungumania na uria ukoretwo ugikinyaniria guthuithia bururi na gutuma ati uthii wa na mbere ukorwo na mihinga minene o riri muingi uthiaga na mbere kwirutaniria ona kuruta igoti ta uria watho ugite no ugakorwo ati ndurona umithio wa wira wao. Guku thiini wa studio turi na Samuel Komu uria ni afitha wa murugamiriri wa mifango kuria gwa Transparency International gikundi gia kimabũrũri gia kurua na ungumania. Bwana Samuel, kaingĩ tuonaga atongoria aria maikarĩire ite hĩndĩ ĩrĩa macukĩrwo ungumania makinyagĩrwo thutha wao kweherera gĩturwa kĩu. Koguo gakora mundu taringi mwaka wa keri niguo gwakorirwo na cira wa ungumania no ego ninenge 3 nigetha akorwo agikinyirwo. Mwita gikundi ni muonaga ta turarumirira mitaratara iria yagirire tugika uguo? Hau na koragwo na challenge na challenge nene muno irokira haria tugire he igoti-ini ono horo wa macira ukorwo tutire no hoti wa tabururi guko tugika real time intervention kana kuigira maundu matana thuka tondu ona ungirora mwena uri ungi ona mbeca turari uhoro wacio cimuko yao no kwina maundu mekiritwo ona mawatho kono twike uria kwagiriire ona uhoro wa budget tari uguo finance bill irekire kurathie gutanekirwo watho kindu kia mbere wa keri kwina hoti na kwi measures cikiritwo cia kuhota ku make sure andu ni maramenya uria kurathi riu kono tuhote mbere ya indo ciurite kana bia gukorwo tuki intervene no hoke wega muno riu ona mwana uyu ungi wa macira tukoraga turafuatirithia baadaye na hau niho ukoraga hena gaps tondu kwagiriire sometimes na ikidepend na siro rio hana ni kwagiriire gukoragwo gugikirwo measures ati agiko ni indo turauga ni uyite reke ciambe irugame he kindu twitaga asset recovery rimwe yukaga thutha wa uhoro
no korwo no guthii uria kwagiriire angiko gathoni turauga wanyitwo na thaa 10 na nduma nacio nicio ireka ati ni ciambe ciikirwo ati hatiri kundu ingithie ndugukorwo kihuthira no riu ukoraga ono werwo ni aire aliona indo iria ni turona kwina effort especially ya kurikava indo no bado twikunene muno toruta riu mundu ta gwiciria ni Oparanya ara lirwa acokie mara negotiate horo wa bilioni mbeca iria arorwo ni bilioni na gwatuika iria mwaiguana na EACC ati ucokie ni milioni 250 riu bururi ugate 750 kana hakuhi kiria bilioni tondu ni mwitikirie guikara thi muiguane no ko indo ici ciothe ni nyitwo ngina ciro githire no hakorwo he makinyitwo kana makinya towards the right direction tondu riu ona ciro kiendeagirira ni turamenya uraciririra kina ki moko-ini ma thirikari na kuoneka gutiriguo guthiite thiku iari no cicoke kuriwe ni ukuhutĩtie horo wĩgiĩ kũgitĩra andũ arĩa maugĩrĩria kana arĩa maumburania atĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa ungumania gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũgĩte kana nĩ twĩtĩkĩrĩte na tũkomenya atĩ nĩ tũkũgitĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ndaugĩrĩria hana hena ungumania na nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha mũingĩ ũkorwo na mwĩhoko atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaumburania ungumania nĩ ngũkorwo ngĩgitĩrwo no tugire hena opportunity nini kana makinya tukinyite manini no twikunene muno no horo ucio tondu wa mbere ni njugire tutire na watho uria urugamiriire horo ucio ni ngugwetete horo wa Public Officers Act na niyo tongoragia horo wa Wealth Declaration na twagekire na mathina mayo uhoro wa mundu ra kakumboro horo wa ungumania kana nuona handu horu wina challenge ciaguo tondu watho uria wagirire gukorwo wiho twitaga whistleblower protection bill na niyo tutari ta bururi riu turahuthira mawatho mangi mago no tugire gucaririria watho uria uthiaga ukagweta kaundu watho ucio wagiriirwo korwo twinaguo wagiriirwo gutariria kina ki wagiriire watho ucio no wagiriire kuga no ucio wagiriire we wita whistleblower kana mundu waumira kugari we town uko ni uhoro ri kwauga wa mbere ni uhoro kana uhoro ucio no wa qualify twike ki whistleblower wauma hau ri ni protection ire kurenda ni mathina mariku ugeragira thina wa mbere ungikorwo wi matharau taringi wira-ini taringi ni tuge ni tahaha wage wira family yaku ifuatwo kana ikorwo na threats ya kuhurwo kana threats ya moyo waku riu watho ucio uraarticulate maundu mau mothe no ri wagagiriire gu protectwo ni thirikari na system iria cirekirwo ni kuhakikisha ati no warie na wina mawira waku ndukufutwo wira wina madukuheo transfer twarwo kuria twitaga remote area no gikorwo ni ukupromotwo ugakorwo hau ni part ya thina uria waingirira kana ukorwo ni ugu transfer ugakorwo kuria watwarwo ati watigwo o haria wira urari hatire disadvantage we nayo mirutire wa wira tondu transfer ndihanikaga tu random ni kuri procedure riu maundu mau mothe ati we nduri na threat wira waku family yaku na kungikinya no waigua nduiganire kwena bia itengetwo na agency etagwo Witness Protection Agency irioho ati ni kwi make recommendation no weherio Nairobi utwarwo kuno wa begi na cira kuhorere no urutwo haha utwarwo bururi ungi no horo tocio na mathina mau ni monekaga muno he muiretu wiriga kwaria horo wa micingo ria ira neano gukunja ya thirikari etagwo Purity gwiciria kahinda gatari kunene ni arakoretwo ni athamire bururi uyu akiura ni thutha wa kuona maisha make me thina-ini ni akoretwo na thina ucio muno tondu gutire na watho uranyitirira uhoro ucio riu aforcirwo aumagare aikare na kuu agite wira security yake maisha make magicenjia biu
koguo watho uyu wagirire guka ku make sure andu matiragerera mathina ta mau Purity agereire. He mundu ungi witagwo John Githongo ona kiari whistleblower no riu agithitwo ni one of the minister then ministers amurihe tondu ni amuthukiria ritwa tumitaga defamation na cira igoti riatuire ati arihwo mbia no wona ko watho uyu wiho ni ura protect ati kungihota gu prove wauga Purity kana tuge Gathoni ni kuoneka ni aiyete kana he mbia ciorire niwe wari in charge hena liability we nayo koguo nie kuga ni waiyire na ngaumira ndiagirire guthii igoti-ini hurwo faini kana njohwo ati njukage kugiika tondu watho uyu ni uragu protect no riu tutire naguo ni hindi urekwo kwina effort irekwo kwina ndironete ofisi ya Attorney General yatuma kindu twitaga call for public participation already ni mekirite draft ya mbere riu andu ni marerwo maumire mauge maheane feedback yao mundu wothe whether ni institution kana ni mundu kiumbe uheane ungienda kuona gugikwa atia koguo ni turahope ni guguthie kwina progress ithu ta transparency ni twageretie watho ucio wa mbere ni twageretie gutindika nyitithania ke ugitwiraga mendekithia maria mukoretwo mukiheana mwita gikundi kuri bururi wa Kenya mundu maria bururi wagirirwo ni gwika nigetha kuhukia ungumania. Thank you. Kindu kia mbere ni kiu kia witness protection na onokorwo kwina makinya turona magikinyo bado he handu turaiguire ha munene wa bururi ya tukania hanini na turahope process ino ni guteithia to ni araugire uhoro wa handu ari uhoro wa whistleblower ari uhoro wa witness protection and all that riu arabara irahana hena confusion itariho riri aramuraga bunge minister itari ya keri no kirukia mbere ni gukorwo ati andu no marie thina uria munene twina guota bururi ati andu ni mamenya no wesi ndirauga Gathoni ukamenya wira ni ukura koguo ni tugie na watho ucio na watho ucio uri moritu tondu ni formwo ndukinori tu ati Gathoni no ari hana ni kurendwo kigina gia ku make sure Gathoni ni agakorwo na gitwaro kuku kweherio kugikwa kinyoguo na Gathoni angifutwo wira ni gukorwo Gathoni ni ari koragwo in a position ko kwendelea na maisha make otoria araendeagira wira ucio oko ni ciro githira kana o uria wothe kungithie koguo ni watho renda kwariririo na unyitanirwo ni andu othe kuma judiciary ofisi ya president niyo executive na bado bunge tondu niwe kigaga ya mbia ha finance na appropriation bill no ngina makorwo me kiariririo ndu mwe nigetha watho ukahituka no hetuke tugaga wira ufuatwo ni mbia no ngina hathio uguo ati mutiraheo tu wira na gutire mbia cia kuruta wira ucio yo niyo ya mbere tondu andu ni mari aragia no tukwaria ati kuiganu tu ni kurendwo institution iria cikiritwo oko ni ACC ni heo ni korwo empowered gina andu aguthi weka investigation marioho makona mbia ni mekuhota kuruta wira wa gatatu ni marekwo marute wira mate gukorwo interfered tondu nao ni megukinya handu makwire tutingiaria tondu watho uyu nduriho wa witness wa whistleblower tondu nao no makiona maundu kana ithuĩ twaria ni turamenya wira no ugu ni uguthie iyo ni ECC na andu ai commission nyingi mathai maitu ni mathira Samuel Ndake nguhe ndagika imwe tu uge horo ugitwiraga kana kwina mwihoko ati bururi wa Kenya no tukorwo tutari na ungumania na ndagika imwe tu ndina ma kwina mwihoko na ithuĩ ta transparency tungikena muno kono tuhinge wira ati bururi uyu witu nduri na corruption tuinuke tugacaria mawira mangi tondu ni kuroneka kwi mabururi mekago na tutirauga andu matingi ungumania ndungikorwo ho tutirauga corruption ndingikorwo ho no reke corruption yekika ta mabururi maria mangi tukaona igoti ni rieka uria kwagirire okorwo ndatwarwo igoti ni ngatwarwo igoti-ini na kesi ikamuliwa tondu na kuja andu ni maraikara miaka 10 no korwo ni wekite mahitia
ka rugo horo cio no mbere yo horo cio gwĩcia kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ ithuĩ ta Kenya kwamba kũrora mienendo itũ na mithiĩre itũ tondu hau niho thĩna ũrĩ munene muno. Thengio muno Bwana Samuel ni undu wa gukorwo ugiuka guku thiini wa studio na gukorwo ugituteithiriria kumenya makinya maria turatacukia hari kuhukia ungumania. No kwa ihinda riri nigetha tukorwo tugitiriha tuthie mwena uria ungi wa studio kuri Gĩcimũ. Tuthiite na mbere wega muno makiria thengio Ndirango Nderitu wa Ngoi oro ndumwe na Paul Njenga makiri mwena uyu ngirugamirirwo ni mwena wa Mbeũ Njĩthĩ oro ndumwe na mwena wa kanitha. Turore naku tugithii uguo turikiriirie riu tukurora naku nigetha gutigirira ati maundu maya ni mathira. Gĩcimũ muthungu ni augire orika ni rikoragwo na purpose yario kana undu ria geire kuhingia. Kiria ningiuga ta Mbeũ Njĩthĩ ria twikuo tha ici tutikwa abandon our purpose na nitukunyitirira na nitugukinyia haria twagire gukinyia na tutiko hand over kuri ciana citu bururi uhana uguo hana nitukugeria tuthondeke. Number 2 tha ici uguo nake ndiyo muraria iriku muracira kiriku ithuĩ nĩ ithuĩ the new opposition tondu tukirora bururi uria ikaire gutina opposition riu nĩ ithuĩ turiyagĩragĩrĩria maundu maitu nĩ ithuĩ turiuka tukeyarĩria nĩ turonire minister uria turaheirwo nĩ uria uraumĩte kwendia kiwanja tutieteire atwarĩrĩrie nĩ tukwĩyarĩrĩria na nĩ twĩ kanitha nĩ gutunyitira nĩ tũyaga platform na ona itengo icio cia security borithi mwatu na tukiarĩrĩria mutigatuhure na tear gas mutigatuhure rithathi ona inyu no turamutetera tugitetera maundu maya ni tuona inyu ni ahinyĩrĩrie na nginya tukiaria horo wa ungumania ni tuiguire ati report shuga borithi ni atindike muno ni corruption ino ti atindike ni haria ni o maripotagwo na ni o tura interact muno no corruption iria nene iri haria iguru na koguo tutigute hope ni tuguthie na mbere na gwikate na kugeria na ngirikiria Gĩcimũ ni ukujitikiria umuthi tuna muthabara munene wa ku celebrate marafiki kuria Nyeri na twamukaribisha kogo mahaho no gategekana no gari tutikinyete hau turathi na muithikiri kogo nginya kuria Nyeri ukibagaithie na ngwiciria no maranyita itemi ria kuhurana na ungumania na ringi gutetera iharo ni kimwe kia irabu iria njega muno ni njoi mugwakirwo kuria Nyeri muhunjia kuma kuria Limuru hihi murugamo wa kanitha tugithie na mbere guthondeka bururi wa Kenya na muno makiria ungumania tondu ona anake ayo othe urona me barabara mararakara tondu mbeca citu ri ici muraturenga magoti ri na mothe ndona president ne akirathairi supplementary mbeca ici muraturenga magoti ri reke citige guthie mihuko-ini yanyu uge wa kanitha ithuge wa kanitha ni ati Bwana Gĩcimũ ni ati ithuĩ nĩ turarua na ungumania na njĩra ya kũwanĩrĩra tugakiugĩrĩria harĩa turahota na tugacoka rĩu nĩtuko twakinyita Mbeũ Njĩthĩ nĩ turamarehe na tukamahe platform ona meyarie thĩinĩ wa kanitha-inĩ citũ ona tugakĩmahe mĩeke tũteithanie na ũrĩa tũngĩhota no currently nĩ turaiga atĩrĩrĩ ta kanitha tũtikenete na nĩ turanĩra tondũ guo nĩguo watho witũ thĩinĩ wa Ezekiel chapter 3 from verse 16 yugaga atĩ ũngĩgakorwo nĩ ũkuona kwĩna ũru na ndũkwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩgatũma gũitĩke thakame no ũgacokerwo nĩguo na koguo nĩ turanĩra na twakĩhoya thirikari na mĩgambo yo imarĩ matige kũrehe mbara ciana citũ nĩ turaibatara tondũ nĩcio rũciũ rwitũ na nĩ tũroiga atĩrĩrĩ ciana citũ ticio ithondekete population but nĩ tũĩ atĩ nĩ 100% atĩ nĩo rũciũ rwitũ koguo mamenyererwo na tũtige kũmanina tondu kumoraga gutinateithia bururi na thakame yao no ikakirira koguo ri ni turamabatara maria makaiguo na toria turi aciari tutaroraga ciana ta tutaciona tauni citwaragiria ri ona yo thirikari tauni ciana ciao ri imamenyerere no takanitha ni turaria na turi na uge witu na turai tukianagiraga na ni turakihoya ona inyue andu a media itikiraga yo nenyu ka ground mugage kuria turi thauti igakiguika turi kuo na ni turagiteithia na kihoya rimwe kiuria kimwe ndorio ni muthikiria hano igatiriri na tuge atiriri andu ayo naguo mena utonga munene ri ona magoti makoma makiriha
Haya, thank you bro. Ona nikiuria nyuma nakiona ni ngwiciria githire uguo giariganira no ne ngatho muno Nderito wa Ngoi na ukige na thabarĩ njega guthii kuria Nyeri. Thank you muno muhunjia T Paul Jenga na ukigeithie andu akuria Limuru thini wa tabarĩra itu ya uge waku muthenya wa Monday. Nitwa kirikiriria na ngwiciria wa thoma maundu maingi mege maine na transparency we hihi we mungumania reke tuge kiria tugukuwa kuma na tabarĩra ya muthenya wa umuthi ni ati o mundu ari na itemi iria kunyita hari bara ino ya kuhukia ungumania. Ngatho cia mwanya mwerorerwo Noro TV we wanyitanira na ithui o kuma kuria mitambo-ini o nginyagia kuria matura-ini we waraniria na andiki aitu a mohoro o nginyagia kiumia kingi gia na miaraho miega. Ni njitagwo Gathoni wa Njihia na niĩ thikũ ciothe njĩtagwo Gĩcimo Joseph ngũkwendera mĩaraho mĩega na wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra wambĩrĩirie na mohoro ma thaa 7. Kwaheri. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani ya narada imelalia pesa? Leta tenje ni kushovilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani zapataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au